Ati ukirorĩa no nyue tondu riu mwathani ni akuririkanite ukire urie no nyue mwathani ni akuririkanite yes thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ amen yeah hallelujah ati ni aracaria aria mekumuthathaiya ni aracaria aria mekumuthathaiya rwimbo ni rwao tagwo Pesh Mushiri wow yes ni aracaria aria makumuthathaiya na aria mekumuinira na manaro makurekaga mundu kwirutira tu ngai atige gucaria imagine ni gucaria aracaria unaona nginya ibuku la Ezekiel yuga atiriri ninatafuta mmoja tu o kamwe tu nginya ndigagwo mwathani ageke njigwira thonde ona ni nda mucaria riu aracaria to ni kwagite kwiyumiria yeah aria mangimuthathaiya na manaroho yes na riu kira twagire ni acio tondu Ngai witũ kwaje imakagia yuga atiriri ati ona umuthi ndari arona up to date hajaona mutu mwaminifu so unfortunate no andu mangimenya githimi kia Ngai kiria thima andu nakio ri mundu no igwe menete muno tondu kuria andu meciragia Ngai okaga na ngoa na marurume na maundu maritu but God yatio jageraga mkiuria hihi agicaria bwana ni gukuona kira mekaga ri people are not available andu mauga twiho but they are not available no mia gutire Ngai ni gwetha no na kenda kurekereria utonga thiini wa family yanyu ethaga no mwihokeku thiini wa family ino akarora no kwihokeka na njira ciakwa nikira ndaigire atiriri maundu mothe twika by the way fasting weka by the way no kugeria ni kugeria ndirageria nyamu ni nditu we ndaiwe tangukua andu maragia ki ground riu igwa alitoka ugatiriri handu awihokekere gicunji gia kuge 10 from January to January ukauga ni kuoma muno ikende mugerie ndio ndiraithi ndio ndiraithi kuge gicunji gia 10 medangangana paruthi ngwire atiriri no uharirie iruga gicagi utwite na wikire ngari maguta na wike maundu mothe no mbeca cia guthi kurutira Ngai ri kana mbeca cia kirathimo ri gicunji gia 10 mehothi ya kwendera sacrifice kindu ita thanksgiving kana mbeca cia guteithia ciana cia ndigwa tondu Biblia ni yugite mbeca itego cia ndigwa ni ita charity mbeca icio ugicuruta igagutura na ni ciria ya kirathimo ici watu twara kwanyu twaria ri twakwira urathimo na twaikorokia na rwimbo rwa muthungutho na twaikorokia na muratina hatire kirathimo wa mukira iguru ya maundu macio mothe na twariki kuria mbeca icio ciothe tugathi bata na gutire kirathimo na kiu no kiria kinini Ngai arendaga wihokeke kio Ngai nginya thaici no gucaria aracaria ati no ngeihoka rwimbo wekirite studio ndino inete rwimbo ruu ati kana kuoneka mundu muthingu na rurikana etagwo Masha producer o mwetu muthingu auga ka kuoneka o mwetu muthingu o mwetu muthingu tondu ucio no Ngai aracari thiini wa family yanyu nigetha Ngai akuhuthire riu hau ahokekire hanini ni Ngai no mia irathimo iria ciena cio ri ni ta Ngai kwenyenyia rubutu rwake to Biblia yuga indo ciothe ni ciake na angitwa kurathima ri ona mia kwanja gwita thiini ibuku ria Malachi chapter 3 from verse 10 ati ngeriai na mehothi yanyu na icunji cia 10 no gwe wiraga andu atiriri kwariki kuhunjio pastor Kevin arikia pastor Ngaruiya ni arikia auga atiriri ni thutha wa service ni kuri sadaka Biblia yugite ugerie Ngai na sadaka na ugerie Ngai na gicunji gia 10 ni andu matahunjagira kiugo kia Ngai kihana umugeri na indo cigana no ona gwika ati kuga ati woe ngari ino
hinya wa Ngai rugo tuona andu makorwo makahingurwo maitho kanitha kuti kugeria Ngai ona guthi kuriukia mundu emoshari kuti kugeria Ngai kugeria Ngai nige sadaka na gicunji gia 10 na wone kana ndiko open the floodgate of heaven wajeruga Biblia uga are opened the floodgate of heaven and you have much blessing utagukona gwa guciga no riu niki andu meuragia atiriri tukurora nako hau riu niho ugwati ukaga tukurora nako waikara uguo kuhana na nikio ndenda turore na inyuĩ kiugo kia Ngai kwa ndagika nini na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ akwamũkĩra ũgooci na gĩtĩo na nĩ akwambararia andũ ake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ndenda barothi ũtũhingũrĩre tu thĩinĩ wa ibuku rĩa na gĩthũngũ no ndĩrĩtire Judges ta tuhingũrĩre Judges chapter 5 from verse 1 Judges nĩ atirĩrĩ bũrũri ithano kũrutia mũhari wa ĩmwe hau nĩho tũraruta kiugo kia mũthenya wa ũmũthĩ nigetha tuhote kuyurania ndagika ici turagikara hana tutiramũiga tondu baadaye ndina wĩra haha wĩ mbere yakwa ndarikiania na wĩra ũyũ haice ndege ngatungatĩre andũ a Ngai na rũciũ turahunjia ũhoro wa kũihũrio na Roho Mũtheru ũka rũciũ weharĩrĩirie kũihũrio na Roho Mũtheru nĩ tondũ nĩ kũrĩ matunda ma Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ tuthomere na haha nĩho andũ aingĩ marĩ na haha nĩho andũ aingĩ maikarĩte makĩrigwo ũrĩa magwĩka atirĩrĩ bũrũri cigana atirĩrĩ bũrũri ithano kũrutia mũhari wa 11 verse 11 verse 1 sorry tano tugusoma ithano verse 1 eroiga atirĩrĩ muthenya ũcio Debora na Baraka mũrũ wa Abinoamu makĩina rwĩmbo rũrũ rĩrĩa anene a Isiraeli matongoragia rĩrĩa andũ meheanaga meyendeire rĩ gocai Jehova iguai ũhoro ũyũ ncokera kiugo kĩu rĩngĩ nĩgetha mũndũ wa Ngai ahote kũmenya ũrĩa tũraria muthenya ũrĩa Debora na Baraka mũrũ wa Abinoamu kana muthenya ũcio Debora na Baraka mũrũ wa Abinoamu makĩina rwĩmbo rũrũ rĩu nĩ rwĩmbo rĩrĩa anene a Isiraeli matongoria rĩrĩa andũ meheana meyendeire rĩ gocai Jehova iguai ũhoro ũyũ inyuĩ athamaki ikĩrĩriai inyuĩ athani nĩ ngũinĩra Jehova nĩ ngũina nĩ ngũtungĩra Jehova rwĩmbo o we Ngai wa Isiraeli andũ aya mainaga rwĩmbo nĩ ũndũ wa kĩ tũcokere verse 1 that you may understand muthenya ũcio Debora muthenya ũcio kuguo thikũ ciothe andũ aya makĩina rwĩmbo rũrũ rĩ ngwenda he andũ harĩa thutha ũngĩcoka tondũ Debora arĩ mũtumia mũhiku na arĩ na bamĩrĩ yake nake Ngai akĩmũguũrĩria akĩmwĩra Debora thiĩ wĩre mũthamaki nĩ ngũmũhotanĩra ũritũ-inĩ ũcio arĩ naguo akinya he mũthamaki tondũ nĩ marĩ ahinyĩrĩria mũno nĩ marĩ na ruo rũingĩ mũno nĩ marĩ na kĩeha kĩingĩ mũno makĩrigwo makorora kũ nake Ngai akĩmatũmĩra Debora na ũmenye arĩ mũtumia wene akĩrwo thiĩ wĩre mũthamaki no mĩarĩrie Debora amwĩrire ke Debora ngwĩre ũndũ ũmwe angĩkorwo nĩ tũgũthiĩ mbara-inĩ tũtiragũtiga Debora akĩrigwo agwĩka atĩa nĩ mũndũ wĩna bamĩrĩ yake nĩ mũndũ wĩna mũciĩ wake nĩ mũndũ wĩna maũndũ mamũrigicĩirie mũndũ ũtangĩheka rũtha rwa gũtwarana na andũ a Ngai na rĩu Isiraeli nĩ makinya mũico Isiraeli nĩ maga kĩrĩgĩrĩro Isiraeli nĩ makinya mũthia na mũndũ gwĩtwo Debora nĩ arehe message nĩ kũrĩ andũ mendire kũrehe message bamĩrĩ yao nĩ kũrĩ andũ mendire kũrehe muoyo na anja thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao magĩkora situation ta ya mũndũ gwĩtwo Debora na nĩkĩo message ya itũ mũthenya ũmũthĩ ũkorwo nako wakora ta haha Debora akĩrigwo gwĩka atĩa na nĩkĩrauga atĩrĩrĩ mainire rwĩmbo rũrũ nĩgetha Ngai amatoranĩrie na amarũĩrĩre tondũ nĩ mekora thĩinĩ wa mbara-inĩ na nĩo marĩ anja na umithio na imagine ũkĩra mũtumia wĩra wa ciko atĩrĩrĩ atĩ wa ciko tiga gũthiĩ kwĩ tũrathiĩ nawe mbara ya Al-Shabaab nĩ ũkũrigwo kũrĩa ũkũrora na nĩho ndenda tũhingũrĩrie thĩinĩ wa Judges chapter 11 from verse 1
tondu andu aingi aturariria muthenya wa muthi andu aingi mena ciuria nako makorora tondu ni mundu watigire andu ao akimera nie ndathi Nairobi akimera nie ndathi Gaf akimera nie ndathi bururi wa kuraya nyone kana bururi uyu witu kana mucio witu ne tukagea na umithio kana mucio witu ne tukaumira na gutire kindu kiugwati ati riria wahica ndege oguo ona ukete marindi nona ciana ciaku ciothe nginya irio utaciarite icio thomithagia ciuga wa dad ni athi marindi ndakwira na guti bwana bokesiba mwihoko uri okoragwo na andu acio marindi ugoka muthe twatungana na andu aingi muno nginya mama Chepkurui eno ranyita wega nginya mama Chepkurui no igwo ria twanirira twina ivas is very sharp very sharp na ni akwenda atwike sharp na scriptures yako ni githomo gitahuthagira wega to God be the glory kihuthira goria kwagiriire yeah is very sharp Luri tuthomere chapter 11 from verse 1 we are limited with the time today haya atiriri fururi chapter 11 Yutuma chapter 5 to chapter 11 verse 1 rega atiriri na riri Jefitha ari Mugireadi wari njamba yari hinya na keitha wa Jefitha etagwo Gileadi na akigwa ritwa ria ithe na nyina ari mumaraya wage athani kanua thomaya gawikinyirite kigo ria ikinyagira na nyina ari mumaraya mutumia wa Gileadi onake akimuciarira anake na riria magimarire makingeta Jefitha nao makiuga atiriri we ndukaga igai thiini wa nyumba itu tondu uri wa mutumia ungi ni undu ucio Jefitha akiurira ariu a ithe agithie gutura bururi wa Tobu kuria gikundi kia andu matari kiene kia murigiciirie na gikimurumirira thutha ihinda inini hindi ria Amoni mahaririirie bara na Israeli athuri a Gileadi magithie kugira Jefitha kuma bururi wa Tobu makimwira ati nao makimwira atiriri uka utuike munene witu wa ita nigetha tuhurane na Amoni akimera Jefitha akimera atiriri githe mutiathurire mukinyingata kuma nyumba ya baba niki kiratuma muka kuri nie riu muri na thina athuri a Gileadi makimwira atiriri ona kuri uguo ni twagucokerera twarana na ithui tukahurane na Amoni na nigutuika munene witu wa gwathaga na ni ugutuika munene witu wa gwathaga andu othe aria maturaga Gileadi Jefitha akimoria atiriri mugijokia ngahurane na Amoni nake Jehova amaneane kuri nie ri titharu nie ni ngatuika munene wanyu Barothi tabawire andu aya atiri ni turacoka ringi na hinya munene muna riu tigo uguo matui Biblia yuga atiriri uyu mundu gwitwo Gideon mundu gwitwo Jefitha ahikire na mamu wao arikia kuhika na mamu wao ri baba wao aitagwo Jiredi nake mamu wao ari mumaraya na Biblia yuga riria akinyire kuu ri aria nyina aria maciarirwo makimukora aria mehokete ni akamateithia aria mehokete ni akamarugamia makimwira nduri na igai mucio witu Barothi reke ngwire ni kuri andu waregire guteithia tondu umirire mucio kwanyu gicagi ugioka Nairobi okiuma kwanyu gicagi ugioka Mombatha okiuma kwanyu ugithi Gaf okiuma kuu ugithi diaspora na wathi diaspora maundu magikugaruruka ukiega maratathi ugiikio thiini wa njera he mundu kuhuragira thimu njira atiriri araumire twarari na ITHUI aranjirire mieri eri arari njera ku mieri eri arari njera Kataro na andu maturaga mamurumaga andu maturaga mamucambagia makimwiraga ni athira wa maraya makimwira ni athira bururi wa Arabu na twamuthomithirie uguo tuhu mundu wa Ngai okorora naku tondu andu aria wathire na andu makwendaga ni tondu wa kire wina kio andu matikwendaga tondu ni uthia na mbere andu matikwendaga tondu ni marakuona makwendaga tondu ni marakuria makwendaga tondu he kindu marenda kuma kuriwe andu aria wateithirie hendo wagire kumateithia magikugaruruka we bururi wa kuraya nduri mundu ungita mamwanyu kuu nduri mundu ungita baba wanyu nduri mundu ungita barothi nduri mundu ungita pastor Ngaruiya nduri mundu ungita muhunjia taria me Gaf muturire wao gicenjia
na kuma hau ruo rukiingira riu ona maritwa maria meitaga kuria tumetaga keboy ndia toririe mundu riri mundu ngikorwo kuria ndari wira niwe okay ni supportaga kanitha ni supportaga andu ao riria abutirwo wira ri andu ao magiciria ni ambia gwitia muhunjia wake agiciria ni ambia gwitia ndari handu angihugura thikiririo gukiri mundu erirwo hane mutungatiri wao ndigakoera ringi tondu nwatiga gutuma gicunjia gikomi na tigicunjia gikomi atigire gutura mani wira abutirwo na gutire mundu ungiku understand na gutire mundu ungigutauku wigeretio thiini wa njera ukagira ruo we wathire diaspora ukihika nigetha ugie na mucii mundu uria wahikiire agituika ngoma ya mundu sorry ndineta andu ngoma bwana mpokee sifa sana no kira andu anyu seriously nimeoreka no warikia kuhika agituika maithori agituika kieha agituika kironda ukiega kindu nginya ungitumira mamu wanyu ukiega kindu ungitumira mwari wa nyukwa ukiega kindu ungitumira andu anyu magigutuma magikwaririra kiria mekaga makohoyaga uru na tukamuona agioka ithanduku na tukamuona agioka tari nguo ingi kabokete tumuthike ti kabokete mundu she is good for nothing or he is good for nothing na nikyo message ya itoto rauga atiriri tukora naku tondu andu ingi nio mareyuri ciuria ici taruthi kuri andu turariria haha akirogwa hurira muhunjia wao akamwira please angikoni ukwenda ngohere tuma gicunji na ndari ona ndururu ndaturaga wira aturaga na ruo na maithori hendio baba wao kana mamu wao amwetirie mbeca akiaga akimwira kaba ingiacerie etagwo atia murungu atiriri ngiria gwitirwo ciana mwiritu akahurire ngafu barothi ni ndire wira ndatigire mami ciana riu ndicokete gutuma uteithio ria anjirie njoe ciana ciakwa na ndi ngafu gwika atia akinya barothi ciana icio ni ciaku we niwe ndanengera ciana uthio cigire umenye kuri uguroria oye tondu riri ngafu ndari wira ahingiirwo nyamu icio metaga citagwo ndu kwa deportation ndari maratathi matigirwo kwa mwandikite ndari visa ino ni thirikari mathi embassy marero no tukumwiciria nyina ni amwira riu ri nuratuma uteithio ciana ciaku ndigocienda nyina agicingata mundu cio ndakuguruka ahurirwo ni jirani akirwo riu ri ciana ciaku turaciona ikiurura oraugo ugo nahe mutumia Rubagoni na ndika ndakwiriga horo cio mwana wake aingatirwo ni nyina mumuciari tondu ni agagutuma mbia mwana ucio ni murwaru mwana ucio naruo onanjirie pasta we uthie kiri wetagwo atia ndamwira gwetagwo atia Rodiani uthi ati Rodiani gwetagwo atia warubaga uthi nginya warubaga wohe ciana mwana ucio wakwa nie kuria ukaigua kumutwara children home nie pasta ndakinya mwico na no kurira ariraga akijeni pasta ndaigua kwiyuraga na nyume guku hendio ndatumagira mami mbia hendio ndamutumagira mbeca agurire migunda ndaigana kungurira mugunda ndaigana kundorera mwana anjirie mwana wakwa ne ruo ka nikiha ndamutigeire akijira thio njoere mwana ucio riu namya matio ni kuri process yako ya ciana ndugithiwa mwana wothe ungiuka nyumba yako ari kana wabici ri no ukore bahasha igano ya thirikari uria ungioya ciana na citware children home na magwa ma thirikari mariba ma ciana igoti ria ciana nigetha ikare na ciana ici na ndio ndakwira mundu wa Ngai uguo niguo Jefitha ekorire Jefitha agikwa ine scenario uyu ni mamu wao ni arimo ni kumutetera uyu ni ithe ni arimo ni kumwaririra aya ni aria nyina ni mamuingata ndari kundu angiurira ndari kundu angithie ndari kundu angirora ureci ni andu igana me family tondu riu ni agiria maratathi akihikio ni mundu mundu uyu ri atwage maithori na kia iguru ria muturire wake no thikiriria Ngai ni arakuririkana we ureyuria ukorora naku I have your message tonight ndena kiugo gya kuhwaini wa umuthi tondu ni uracoka ringi na no ukoroga maringi na no magoka gugucaria herwe baro iniro ni Bishop Migwi Omarioka gugucaria cio makuregire no marioka gugucaria cio ma no mi andu meciragia andu meciragia America woyaga mbeca thutha wa nyumba andu meciragia Australia woyaga mbeca hau atiriri na ndikae kuiguo ndoria andu aya ungimenyera gutumira mundu tubeca wanga gutuma agutuma gothu
for nothing tigano cio ndangiteithĩria mũndũ agaga ihinda rĩu rĩothe mũtũmĩire akarĩ hura akue mũndũ ũcio na ti mwega nĩ akiume ndarĩ mwega mũndũ wa thĩ ndataraga maheo ataraga maimwo akwĩra mũndũ wa thĩ ona ũngĩmũkua na ng'ong'o ona ũmwĩke maũndũ mothe ona ũmũtungatĩre na njĩra ciothe ona ũmwĩke maũndũ mothe barothi no ũgũrĩre mũndũ nguo toguo wĩkaga maũndũ ma charity niĩ meneirwo wega wakwa ngagũteithia ũkarehe ũndũ tũgatigana ũkoigwo nao nĩ ũrimũ gũtirĩ kũndũ arandeithirie ona tiwe watũmaga mbia rĩrĩa ndagũkinyia watigia kuo to ũrĩkie thabarĩ ũkamena ũkanjikĩria moko no gagwĩkĩri moko koguo na gũtirĩ ũndũ wĩkĩte nĩ ũrimũ kande ona ti njega mũndũ ũcio ona tondũ wamuona hau rĩ akoragwo conman wanja nona tarĩ ũrenjirwo Jordan Kĩrenda maraugire atĩrĩrĩ arenjirwo Jordan rĩkĩ nĩ araharire ndamiro gũcoragwo na irio iria cia you know everything ũnjĩrire atĩrĩrĩ nĩ ndĩmũthikagĩrĩria rĩmwe mwĩna Mr. Maina na Ngai amũrathime mũno tondũ niĩ ndiratũraga njũĩ tũrathi matu-inĩ rũciũ na ndiratũrĩte njũĩ andũ othe nĩ matu-inĩ mathiaga no mũini wa rwĩmbo akiuga atĩrĩrĩ ainaga rwĩmbo rũrĩ na nĩngũrĩire rwendetwo nĩ mami mũno na baba na my sister auga atĩrĩ aratakwa nĩ ndoimire mũciĩ ngĩthiĩ gũcaria mwathani wakwa ngĩtũngana na njũhĩga cia thĩ ikĩnyamũkĩra na mũtugo rĩu niĩ ndamũkĩrirwo na mĩtugo nĩ njũhĩga cia thĩ mũgĩũka mũkenjia Pastor Ngaruiya gũikaragwo ũũ nĩguo kũhana no nĩguo mũtũrĩre wathi ũhana na nĩho ndakwĩra atĩrĩrĩ haha nĩ njũĩ kũrĩ andũ makinyĩte handũ makarĩra maitho magakinya mũthia na andũ magakinya mũico magakira handũ makemena no ndoka gũkwĩra ndũkemene rĩngĩ ndoka gũkwĩra ndũkenyarare rĩngĩ ndoka gũkwĩra ndũkerume rĩngĩ ndoka gũkwĩra ndũkamene mũthenya ũrĩa waciarirwo nĩ tondũ Ngai ena mũbango mwega igũrũ rĩaku ana angĩkorwo nĩ ũrayũria mũthenya wa mũthĩ ũkorwo naku ona angĩkorwo nĩ ũrona mĩaka yothe gũtirĩ ũndũ wĩkĩte ndũrĩ waka ndũrĩ weka ũthiĩ na mbere na andũ othe nĩ moĩ wĩ Amerika na kĩndũ kĩũru no ũkorwo ndũrĩ waka ndũrĩ wagũra kamũgũnda ũtũire ũteithĩtie andũ magacoka magakũruma ndagĩka ya mũthiro rĩrĩa ũrorete gũcoka na ndũrĩ kĩndũ gĩa kuona wagũrire barothi ndathire itũra ritũ ngĩoya anake itũra ritũ hĩndĩ ĩyo ndarĩ ngĩcio mwĩna story njega rĩu nĩ wĩ ndeto iria ndaheanire rũgano-inĩ rĩu nĩ ũtũnganĩte na baba nĩ ũtũnganĩte na mũndũ ũngĩ mũthuri ũngĩ nginya mũndũ ũngĩ tũratũngania nake o gũkũ na aramũhe rũgano rwakwa nginya hĩndĩ ndarĩ thibitarĩ na ũrĩa andoraga thibitarĩ I think he shared everything no andũ arĩa othe ndandĩkithiri wĩra andũ othe ndaigĩte gwakwa mũciĩ nĩo a mbere kũruta riboti nĩ nguĩte nĩo a mbere kuga ũyũ nonga mũkingo nĩo maugire ũyũ nĩ kũrogwo makiuga na no igwe ndamaigĩte gwakwa hĩndĩ mokire thibitarĩ makĩnjaga gĩtanda-inĩ harĩa St. Borubari na ndarehwo Kenyatta-rĩ nĩo marĩ a mbere kwandĩka the power of attorney magĩcoka makĩigua ndĩ Kenyatta maigua ndĩ Kenyatta gũtirĩ mũndũ wokire ona ũmwe kũndora ndĩ thibitarĩ na Paulo Gatua etagwo Paulo Gatua na madam ũngĩ wĩtagwo Teresia Ngai aromarathima na baba na mami Mungu awabariki because acio nĩo makwire nani thibitarĩ no kũrĩ arĩa marutaga riboti magĩthekaga nĩguo mũndũ wa Ngai ndarĩ ho kwanja kĩndũ kĩa mbere rĩ reke makorwo ndarĩagwo nĩ igunyũ gatagatĩ ka magũrũ ĩrĩ ndũngĩaikaria handũ ndĩ tondũ ici rĩ nona ici nona no nyendero wanyo no magũrũ na matikona magũrũ nona gĩkĩ kenguorio mũthĩ nona gĩkĩ ndona haha rĩu tiga hau nguonie ciuma kũrĩa ithegethagĩrwo nĩ waiguire tũrarĩ nawe kũndũ ũraiguire kwĩhĩrio nona gũkũ ingĩruta kũgũrũ gũkũ hĩti mwena ũyũ nĩ ũyũ ũngĩ gĩkĩ kĩoka mwena ũyũ rĩ na gĩkĩ nona gĩkĩ these are deep cut ũmenye magathe maingĩragĩrio mwena ũyũ nĩgetha marute mwena ũyũ ũngĩ rĩu makora magũrũ maya rĩ mena igunyũ rĩ haya nona haha kenguoni Mr. Maina nona haha ĩno nĩ ciuma ĩkaingĩrĩra haha ĩkaumĩrĩra haha tiago maka yaingĩrĩra haha rĩ ĩkaumĩrĩra haha igũrũ makora ngiuma igunyũ rĩ nona haha barothi wakĩrema haha makora ngiuma igunyũ rĩ mathire makiuga mũndũ ũcio rĩ etukaniri na hĩndĩ ĩyo nginya ndiũĩ mũtumia nĩkĩ
munyite no ngweci matiratoigua andu acio makiruta riboti Maisa makiuga kimwana giki kirari gitongu giki nini muno. Nomya ndari na kilo 104. Ti ugo munyona na 1 GB. Ndari na kilo 104 na ndari na ndere ya D+. Makiambi kuga atiriri. Na ne ndari ene wega ya tori my brother. My brother ucio akwire no yungi mukuru. No igure baba akiuga mako magorire mwana uriku. Uyu no uyu. Hau no my brother abiri kunywa njohi etagwo ciura. Nigetha hote ku balance andu marakua uyu magakua magitorogo mochari. Na ni gutiro ndu ndere kana thakame gutuguko tondu ndatukite mutwe kuma haha. Andu acio nio maheanire riboti ciothe. Uyu ni mbeca cia majini. Uyu ni kina. Aria ndaigite gwakwa mucii na aria ndaturaga nao. O acio nio maheanire riboti na makigana indo ciakwa. Barothi ngima kou na no igwire ndari na kinyuthi no igwire ngiroira. Ndari na kinyuthi, ndari na saruni, ndari na bushiri, ndari na hoteli, ndari na kaundu ndaigite haria Thika nona haria Huduma Center. Huduma Center mwena uyu ngioka no woy Thika hau kiwanja-ini ri he andu harutagirwo cyber na kina andu. That's where God alikuwa amenifikisha. But after this mandikire the power of attorney de muoyo. Na makiugo yo ni akwire ni adigire ona nona. Kuri mundu e situation iteno gaf jera ni arwarire ndari wira bari ciao ituraga imurumaga. Andu maturaga mamwiraga ni akigire kwi mundu e diaspora ndoi kuria kaumira ndari maratathi kiria etagwote visa ria thiete nayo ni expire passport ni expire ndoi akororako na hau niho Jebithari no ni gote ya Ngai wa kigongona hindi o Jebitha aumagarire agithi guikana andu matari kiene agithi guikana andu matari rucio rwao agithi guikana andu ameneku na ni ndiaga Ngai tondu barothi ono ngi korwo kwina destiny nene thiini waku ona makoingate ni ngoda tatuhumburirie riri turikire kiugo giki na ndiguhunjia muno thiini wa 1 Samuel chapter 9 Samuel wa mbere kenda kurutia mwari wemwe no githi ni Julius wa Kigoco ndageithika muno na Joyce Ngugi ari Kenya na Julius wa Kigoco rucio twina Kigoco kuitu kanitha-ini no gatongoria Kigoco Joyce Ngugi ni akugeithie Kenya aya Joyce Ngugi tugucemania next week. Wow. Na ndeciria na rucio tugathoma hamwe kuria kwa Reverend. God bless you so much. Ati Samuel wa mbere kenda kurutia mwari wemwe na hano ndakwira mundu wa Ngai barothi atana humburi tiga kwimena ni tondu uguo ri tiga kwimena tondu ni njui andu marauga Ngai andu no migunda maragura kwa Maina wa Marirandi mwari wa maitu ri we athire kwanja wiragwo naigua Jebitha erote nyina ri mumaraya riu weri ni wagereire hindi nditu aria angi ni maragura wina ona kuu aria angi ni meratungumithania makoya andu anyu no gukuruma magikuragia no wagoria kamugunda ukamera jetereire Ngai yoke tondu enda kwiruta nguo na hindi yo magagikwira ohana mamu wa Jebitha na riri ni kwari mu Benjamin umwe mundu wari igweta wetagwo Kishu muru wa Bieli wa tuthomera 1 Samuel 1 Samuel chapter 9 verse 1 Yo ndeke turore ndaikemwe barothi no anyita ciugo cio ndukanareke andu makumene nawe wimene tondu Ngai urio tutungatagira ni Ngai wa ihinda ringi hallelujah ngwenda tuthomereri nigo etengerete muno tuthomere 1 Samuel chapter 22 from verse 1 1 Samuel chapter 22 from verse 1 chapter 22 from verse 1 from verse 1 yeah andu Ngai haha tukorwo naku no Ngai nanja na riri Daudi akiuma gathu na akiurira ngurunga-ini ya Adulamu akiurira ngurunga ya Adulamu riria ariu aithe na andu a nyumba ya ithe maiguirwo kana maiguire uguo ri magikuruka kuri we ari othe mari na minyamaro kana thiri kana makaga kuiganira makiungana hari we na kiugana hari we nake agituika mutongoria wao ari na andu ta 400
ndungata ĩno ya Ngai ri wone kĩingĩra hau Adulam ri watwĩra aumĩte kũ? Oimĩte Gathu. Aumĩte Gathu agĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Adulam. Adulam yarĩ cave, yarĩ ngurunga, na hĩndĩ oraga rĩ oragĩra Saũlũ ndakamũrage, nĩ kũragwo oragagwo, na kũrĩa orĩire kũrĩ andũ matarĩ kĩene, andũ mena mathirĩ, andũ matarĩ mwĩhoko, andũ matarĩ kĩrĩgĩrĩro. Barothi andũ arĩa no ũkorwo wĩ handũ ũkinyĩte, andũ arĩa maroka kũrĩ we ti arĩa marakwĩra nĩ tũrĩe nyama, ti arĩa maroka gũkwĩra nĩ twĩkĩona, nĩ andũ maroka gũkũrĩrĩra ũkarigwo gũthi naku, ũkarigwo ũgwĩka atĩa, ũkarigwo ũgwĩka atĩa mũtũrĩre-inĩ waku. Hau nĩho Daudi ekorire, hau nĩho Jefitha ekorire. Mũndũ wa Ngai ngĩũka kũrĩkĩrĩria rĩngĩ wĩ Adulamu kana wĩ harĩa mũndũ ũgwĩtwo Jefitha akinyĩte, ndũrĩ gwa kũrĩra na ndũrĩ gwa kũrora, ndũrĩ mũndũ ũngĩ kwa understand, ndũrĩ mũndũ ũngĩ gũtaũkwo. No thikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, hĩndĩ ũgwakinyire mũndũ ũgwĩtwo Jefitha akĩĩtĩkĩra ũrĩa hana, mũndũ ũgwĩtwo Daudi akĩĩtĩkĩra ũrĩa hana. Mũndũ wa Ngai ndagũkwĩra amba wĩĩtĩkĩre ũrĩa ũhana, amba ũtige gũthikĩrĩria andũ arĩa makũigua maragia ũhoro waku, amba ũtige kũrora arĩa andũ makuonaga, amba ũtige gũcũthĩrĩria ũrĩa andũ magũtaũkagwo, amba wĩĩtĩkĩre ũguo hana. Mũndũ ũgwĩtwo Jefitha akĩĩtĩkĩra, mũndũ ũgwĩtwo Daudi akĩĩtĩkĩra, na arĩ na andũ 400. Andũ aya 400 matiarĩ mawĩra, andũ aya 400 matiarĩ na rũciũ rwao, andũ aya 400 marĩ na mathirĩ, andũ aya 400 matiarĩ na mwĩhoko kana kĩrĩgĩrĩro. Hĩndĩ o makinyire hau, mũthenya ũmwe Archbishop no aheire kiugo gĩkĩ, akĩnjĩra mũndũ wa Ngai ndono hana Daudi Adulam, because I know you. Na andũ othe nĩ magakũrĩrĩra, andũ othe nĩ magagũkaĩra, andũ othe nĩ magakũrĩrĩra ũmateithie. Mũndũ wa Ngai nĩ njũĩ ũrakira ũguo ũkoria ũkũrora naku, tondũ thimũ kuma kwĩ mamu wanyu, thimũ kuma kwĩ sister cianyu, thimũ kũrĩ andũ othe o mationaga ta wĩna thĩna, o no makoragwo na thĩna. Nĩ kũrĩ andũ monaga ũguo mationaga tokaragwo na thĩna, monaga o nĩo makorwo na thĩna. Nĩkĩo ũrakaya handũ ha wamũkĩrio nĩ arĩa marĩ, ũkamũkĩrio nĩ arĩa mararĩra tawe. Mathani wa kĩgongona, yani ũraka tondũ arĩa mangĩgũteithia nĩ gũkũrĩra, na arĩa maroka mararĩra tawe. Gũkĩrĩa Kenya mararĩrio nĩ Akenya arĩa angĩ kũrĩa diaspora, tondũ maigua no wabutwo wĩra rĩ, makwĩra ũka ngwandĩke gwakwa, agakũrĩha mũcara wa igoto. Andũ arĩa moka tarĩu gũkĩrĩ mũndũ wĩ Kĩboi kũrĩa Gav, na kũrĩa aroreirie arakora Kĩboi ũngĩ, rĩu nĩ Iboi nĩ Kĩboi Merabu rĩ, by the way Merabu ithe Kĩboi agĩkora Kĩboi ũngĩ, Kĩboi akĩmũhagĩka kambere, akĩmũrengera Kĩboi ũngĩ, kiuma kũu agĩthiĩ Kĩboi-inĩ ũngĩ kangĩ, akiuma Kĩboi-inĩ ũngĩ akĩinũka nako ke mwĩrĩ. By the way Merabu athire kũ? Merabu arĩ okuo na nĩ tũkũmũcerera, njũĩ handũ arabatara kũrorwo, tũtikuge Gathu, Adulam, kũrĩ arĩa me Adulam. So Merabu Ngai witũ arokũririkana, Merabu no akũhe rũgano rwa Kĩboi, nĩoĩ ona cierũha, ona ciarera nderu, tiga kuona nĩ andũ a Mombatha na Malindi, hata ni Waswahili wa kwetu watakutafuna bwana. Na nĩ ndakwĩra mũndũ wa Ngai, Ngai akĩkinyia ihinda rĩake, na rĩrĩ nĩrĩo ndakwĩra nĩrĩo ihinda rĩa Ngai rĩa gũkũririkana, rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa Ngai rĩa gũkũgiria maithori, rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa Ngai rĩa gũkwehereria gĩconoko. Nĩ ũconorithĩtio nginya nĩ andũ anyu, nĩ ũconorithĩtio nĩ andũ arĩa ũĩ, nĩ ũconorithĩtio nĩ andũ arĩa ũtĩĩte, nĩ ũconorithĩtio nĩ andũ arĩa wateithirie, no nĩ ihinda rĩaku rĩa gũkũririkana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai akĩbanga gĩtama gĩake, Ngai abangire gĩtama igũrũ rĩa Daudi, na agĩbanga gĩtama igũrũ rĩa mũndũ gwĩtwo Jefitha. Biblia yugaga atĩrĩrĩ, mbara ĩkĩneneha kwao makĩra na ehe no nginya tũthi tũgethe Jefitha. Mũndũ wa Ngai ihinda nĩ ikinyu, wethwo kũu wateirwo, wethwo kũu warigĩkanĩire, wethwo kũrĩa waikirio, wethwo kũrĩa watwarirwo, nĩ tondũ Ngai ndatĩagĩra andũ maũthĩ. Ithuĩ tũgũtĩagĩra na ũrĩa tũkuonaga, ithuĩ tũgũtĩagĩra tondũ mũndũ wa thĩ ndataraga maheo, ataraga maimũ. Na nĩkĩo twakũmenire
nikio tukwaragirira no ihinda ria Ngai nirio riri mundu wa Ngai wengiria maithori utiga kurira ringi wengiria maithori urugame ringi wengiria maithori tore twariri muthenya wa ira turi wa turaugire itua nilikuwa ndo ingi mahuriria manyandikire message yesterday. There is people made a decision yesterday and even today make a decision tondu Ngai ni aroka gukugiria maithori Ngai ni aroka we uroria tukurora naku ngurora naku gutire mundu urani understand gutire ni andu igana me gath na matigirwo ni athuri ao na marikaniire wega muno reke tuthi tukamathie reke thi ngethe nigetha ndacoka ciana citu cione umithio. Pastor ni we he mundu njui wetirwo ni murata wake mabururi mananje titina guku gafu agitwo ni mundu tore ungikorwo ni mundu agicagi kianyu athie ringi kundu ta Germany mbere athie kundu ta Australia mbere yaku agwite nigetha akunine. What do you mean? Agagwita kamuhosti. Oh my God. Wamo gagwita gakuhosti ndakuhosti ri thutha wa wiki imwe gakurekia fara akwa nduri kindu kiega turari na mubango mwega we Ngai we bururi ndenda guguria pastor tu ati kuota Australia no arekio ni mundu uragwitite wa kwanyu akwira riu ni ndikuhota gukuhosti akiheana ke excuse muthuri wakwa ndarakena na ranjuri ndirakugiria niki ukurora naku Siya ko jera we jera ugatira guthi mabururi mananja ndenda imagine pastor mundu agwita guku kwira mwori wa ithe witu kango hosti ukatunguhe ukikiraro ukanguhe wikaro wethe wira guku kwimera mano mama wakinya akagutha kiumia kimwe akora muthuri wakwa ndarakena anga ndireciiritie wega ndiramikite decision ino wega ni urahekire ndienda gukena ihenya uguo ndeciria yuguka kindu ta December awe bururi wene nduri maratathi uroweta visa icera ngetha ucarie wira no atumanya understand muiretu uria uronire agent wake kiria airport mama kenda kuruta bara nginya nyita no riri andu acio matiagiriire kumunyita mbona bokesi wa agent uyu ni guo ni kurumio bara yake mundu macirage banda imagine nduoyagira mundu ucio thimu na ehiarithirie when you are just his hope when you are kirigiro giake na mwihoko wake akuhurira thimu ngorora naku na ni ndaigatwo na andu aya ni makunjuraga no ni iretu marakiritwo handu marariraga mehumbirite maitho raigua mundu raiga atiriri ati kana gakinya naku na niwe wagwita akahuria thimu akahuria ukinyire ringi wi airport. Oh my goodness. No ndure ugenagia ri ni ati maita maingi maundu macio mana happen ati mundu agwita ume bururi wanyu nigetha agutaithia akinya kuria agathia agakurekania ri andu acio Ngai hari undu Ngai amokagira agatuma andu acio mathereme agatuma andu njetawe cangarare o aria mamwikire matharau ri makambia kumuonaga mwari wa ithe witu ngiaraheaga rugano Thursday ringi etirwo ni mwari wa mundu wa itura mathoma nake akimwita UK ni ageririe ndikwenda kugera njira iria kwaria njira iria agereire tondu anindikire nginya kwendi kafuroti agurite endia kafuroti karia agurite ri akinya kuria ri ni agikioirwo ucio ndekirwo matharau magikioyo na ni merito mathi maria twaigana atatu meto magikioyo muthenya wa mbere makaribishirwo magithiururukio ogwo magitwarwo irafu-ini magithi magikoma handu thiko ya kana nigwerirwo today we have a meeting tonight you know ndenda gukuruta orimo uria ukoragwo naguo hindo ni manyua muiretu ari wagitamba yake aguo ndandi kugeta kanitha wao ni akinya kuria you must become a survivor of this tubi uyu uri eka biashara gaka kama mwao ri atiri ni gafu tonda na host muiretu wina story teo athire kuria kiru guku ni kundira gwitaga mwari wa ithe witu guku ni kundira gwitagira wira wa nyumba wina nduka njira haria no nginya ngira akwirire ndingiakwirire na kuria no ndenda gukuhingura maitho nguoni atiriri wina nduka njuru utigio uria wina guo you have a full supermarket you have full company wa mwenyewe we bio guo ri we uguo hana we besha jiganiru akimuria what do you mean no imagine mwari wa ithe witu ucio maketha njira ya gucoka guku Kenya magetha njira nigo kwa makuaga kwa jo mwe Nairobi aikirio kuma ngorofa-ini ni mune ku maguru no anyita
ucio arateithirio no ari kana mubunge ura wari wa Nyandarua wetagwo Gicigi wake beberi ura warutirwo ne Kimunya ucio no wateithirie mwiri umwe gukinya guku na metwo ni mundu akorora naku metugo ĩrĩa marutirwo weuga niĩ pastor harĩa nginyĩte ndingĩtuĩka mũtumia wa mũndũ sofa na ndingĩhika na makiria macio mothe rĩ maũndũ marĩa mothe ndekĩirwo rĩ ndingĩgĩa mwana. He mũndũ oiga atĩrĩrĩ, mimi ndio niko Aduramu ya gaf, yani home ukiambia mtu hauna pesa hawezi amini. Wewe deportation na arenda bia. That's so common. Some people don't even pick up from the airport. Ama ukifika anazima simu ni mwanasi. It is very common here Farodhi, watu hutupwa kwa street ama wengine wanazima simu na uko airport na hauna address. Oh my goodness. Haya Farodhi, he kazini yako washoke irio airport thutha wa kuhorerio thimo na edetio indo ciothe ateithie majunga ni maju edetio indo ciothe nginyokera andu anyu riu no gakunyira nginya harata makamenyang'ania ni athie. Farodhi, no nyende ufuate story ya riri ya madam uria wathire Seattle akinyitirwo airport ya Seattle agikio njera. Oh yeah. Wathi gucerera mundu wanyitirwo airport waikio njera wasafu kioho wekwa deportation na nguo iria uturite nacio njera matuko macio mothe andu anyu maturaga makwiraga ati no wekire ati ndumateithagia no wathire America twamuteithagia hindi ari guku ni aturikire ni yonurire wetako yonura gwithunura ni athunurire athi kuria no tuire njera. I listen that testimony of that woman gira Ngai mwathani imagine aisha ndege uyu ni mairo cigana ume haha uingire Qatar 5 hours ucoke woe nituge wathi kundu ta Texas kuria ngi hanini ume kuma nginya Qatar ni 5 hours 5 hours ucoke uingire ndege ngi uthie ukinye the following day and then ugikinya airport na mbere waheirwo ni thime na kagura raini ingi na mundu ajira atiriri Farodhi, even your husband can be a boy. Iwa Gladys Batore arauga ama wanapiga simu kwa immigration wanasema hautarudi unarudishwa makauga ati uyu uri oka guku ni tweci tondu auna atari jokes otangithie Ngai akuhingurira mirango aigwa no akinya kiwanja kia ndege agakiro guo ona mundu agegwita tone ame ndungihota kuona visa muno agwite ndenda guteithia ona ame ndungiona visa nigetha akuburimage igwa Penny na Benjamin urauga nie uria wari host ni ahoririe thimu no Ngai agituma muraika uria wahorirwo thimu ni mundu wari Kenya agitikira ku host na thutha wa wiki igiri ndari wira. Wow, to God be the glory. He mundu gatiriri woye hiyo full supermarket niliambiwa na mtu pia we adotiega I'm a testimony. Nilipitia mengi for 5 months hostage in America. I had to come to pursue my education. Only God. I testify His mercies, He rescued me. Today I advocate against holding people hostage. Oh, dear, God bless you so much. People are going through hell. Now she become advocate. Auga Mr. Mainauga. Ati ni ufangagirwo uru. Ngai agakogaruraniria rugeo. Unaona Ngai agakogaruraniria rugeo. Oh my God. Ngai agacoka gatumati. Andu acio magwika goro uguo. Magakwirorerwo githii. Ona magagubatara hindi imwe. Ona magagubatara o wenyewe. Riu reke turikie kiugo kiu kia Jefitha. Biblia yuga atiriri magikorwo ni thina. Makorwo ni thina magikira makiuraria atiriri. Tukurora nako na tugwika ati. Riu makiambi kuraria ciuria iria we uragi. Farodhi kuri handu aria makuregire aria maguteirie na magikunyarara kwi hindi makeyuria tukurora nako no teithio we moko-ini ma Farodhi uteithio we moko-ini ma he ndireciria marori uguo makiro uguo makauga mundu uyu ri na ariko makurorire makiona mathina maria winamo he mucirika wanjirire atiriri ndaguthimira uguo ndona guku tugutura na mathina guku tugutura na mathina na ni jwe pastor angene maramenya no mundu ucio arokire kanitha-ini ni ndiamumenyaga no nyende arangorire na mutwa wa white na umite kanitha gwitwe mwanake ndakwe horo wa miaka 5 agicoka kanitha ndiarigo muthia uyu nginya ngira sekretary muthia ucio ri ayo nafasi
ambe aheo nafasi ingire wabici okire ndamugeithia wakejia pastor hagi ngimera ndihagagia andu wabici akirira ngiriwo niki kiramuriria ngimera muthe ni ciana cinyingate cukuru kana niki kiuru kana gukwirwo akejia pastor Ngaruiya tia kunjita muthe nini ning'ania urwera mushirika maheni akiriraga ngimunyita ngimukirio ngimuri niki kiuru ngimuri ngari ciathire ku tondu ndamuhoire ngari akija ndathia Inoro no rikane wajite kameme ngige guthii Inoro agiuka akigira ngari Inoro ngithi Inoro akioya ngari yake thaa 5:55 he kundu ngora ya gukombora ngithi Inoro ndaumire Gitengera thaa 6 nigetha nginya thaa 10 maguru thaa 6:30 ngioya bara ngithi Athiriva ngiambata Murorongo ngikinya Nyayo ngiambata haria ya GPU nginyita njira ngikinya haria ndakinyire thaa 9:20 na waboi wa muturi Ngai akurathime waboi wa muturi ndamenyire kire ndoka nakio ayuka akeja pastor Ngaruiya Ngai God bless you gukinya tene nituingira studio no ngiro ni show yari very powerful so ile dana hujia Inoro ndari kioguo ri waboi akeja atiri nguo na ngari yaku wi nitwetwo tugeithie mundu ngo estate house urathi rokagwo kamera bana siwe bana siwe waboi akeja ngukua na ngari nguo na ngari ni yaku tuthi tugithio ku na state house muthuri shidi arokire ndamukire ogwo arajia mie by the way ndamire hau turathi nake Instimat supermarket ndamira tu aboe dhuti na wae kiratu na wae shati arafu uke twari ndamunengera mundu akanitha thii nyonagia andu ha mwarikio coke na coke aheo irio ari Faruthi andu aya mateire Njavitha magioka makira Njavitha he undu umwe Ngai ekaga tu Biblia yuga magioka gucaria Njavitha makimwira tureyuria tugwika atia na tukora naku Njavitha akimwira ni mwanyingatire na mukiuga ndire kiene na mukinjita mwana wa mumaraya na mukinjia ndire ucio rwakwa makimwira turakubatara wi muthamaki witu ogwo nogwo makorire Daudi ogwo nogwo makorire Joseph hindio Joseph atwarire andu aria nyina irio makimwendia Misiri ithe oragia mwana wake arino kari andu a Ngai witu ni aroka kumucerera ni aroka kumurora ni aroka kumugiria maithori wewe diaspora wewe gov it is your time and it is your season for God to revisit your case in the mighty name of Jesus. Onoko nduri document twina Ngai uribesataga case ya mundu onoko nduri Yohana ne kuri Ngai matuine uribesataga your case thiini wa ritwa ria Jesu ndoka gukwira umuthi ne kuri Ngai we ureuria ukora naku umuthi na tirocio we are speaking right now na ngikocio sasa ni sasa hivi that God is revisiting your case in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Dorathira Ngai ni ararivisit your case right now thiini wa ritwa ria Jesu gutira makani uria andu maugite gutira makani uria maguciriire gutira makani uria magwitaga gutira makani Faruthi aratwirire atiriri atirimwe nginya andu aria wandikite kana andu aria wanateithia makoya nginya nickname magwitange ama nickname kaguka keria kana igwa wetwo ritwa Miguna necoka Miguna wabici Luwe oesi no kamera heka muthire ku Miguna ne yoka wabici Miguna ndara karite mutungatiri umwe wa kuria Nyandarua agithi gucerera mushirika athi gucerera mushirika ndakore ekirirwo irio akiria na akiinuka agiukaria keri akiria na akiinuka agicera ringi hindi acerire ria kana akiria irio guo akiona kana kamuroretio agikera kana nduri agikira gakimurora gatirari akimurine ki ngwenda kuona ndarabubwa uri riaga akimuri ndarabubwa mamu na dadi bauga uri aga ndarabubwa uri aga ndarabubwa so omundu wothe muhunjia ucio etagwo ngumo no ni arapacire ni urari presbyter wa Kenya Assembly na ni endete kuhunjia kihunjio kiu hindi ciothe aranyitithania mohiki murata wakwa murata wa mwathani gutira makania haria wikiritwo but I'm here to assure you
in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Ati Ngai nĩara revisit your case. Ngai nĩaracerera case yaku. Gwĩtagwo kũ revisit nĩ kuuga atĩ na Gĩkũyũ? Kũ revisit nĩagũcoka failo ya maratathi maku rĩngĩ. Hallelujah. Oguo noguo mekire Moridekai. Nginya Hamani ethimage mũtharaba ũtukũ ũcio Ngai agĩtũma mũthamaki ndakone toro ariveseti maratathi maku. Ũmũthĩ immigration, ũmũthĩ andũ arĩa mena kĩrathimo gĩaku, ũmũthĩ andũ arĩa merirwo nĩ magakũrathima Ngai arotũma mage toro nĩ tondũ waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Amen. Ngai arotũma mage toro tondũ ũguo nĩguo Ngai ekire kwĩ Moridekai. Ũguo noguo Ngai ekire kwĩ mũndũ gwĩtwo mbari ya Isiraeli. Ũmũthĩ Ngai arotũma your destiny helper, your destiny connector mage toro nĩ tondũ waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Tondũ ũmũthĩ no nginya wĩgwatĩre na wĩnyitĩre kĩrathimo kĩrĩa gĩ gĩaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. O wĩira ũrĩa marutire makiuga nĩ wathira no magoka gũkwĩra ũrũgame nao, no magoka makwĩre ũmateithie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ magwĩkire ũrĩa wothe magwĩkire, magĩcenjania njata ciaku, magĩcenjania maũndũ mothe, magĩkũritũhĩra. Nawe moka ũmarekere. Marekere. Tondũ kĩrĩndũ kĩrĩa kĩngĩgũteithia kĩnene nĩ kĩndũ gĩtagwo forgiveness. Forgiveness is the key and the solution for everything. And the forgiveness nĩyo funguo ya matu-inĩ. Angĩkorwo nĩ ũkwenda password ya matu-inĩ, it is forgiveness and thanksgiving. No gĩthĩ nĩ mama Chepkurui ũrĩa tuma nake harĩa Naivas. Harĩa Naivas. Geithĩke mũno mena ndota yake. Mena ndota yake Chepkurui. Nĩ matũgeithia twĩ harĩa Naivas Malindi. Na ndona nĩ aratwĩrorera gũkũ etagwo Alice Kamau. Wow, God bless you so much. Alice Kamau we Malindi. Na mũirĩtu wake naigua Alice Kamau. Na mũirĩtu wake etagwo atĩa? Chepkurui. Chepkurui. Yeah. Wow. Shemuge. Ngai amũrathime. Ha no ndamwĩra there is God who revisits your case. Ona wewe wĩna makesi igoti-inĩ na wĩ diaspora kana wĩ gov, God is revisiting your case. Ona wewe wĩna situation ũtararigwo ũrĩa ũkũmĩ understand, wewe hokire mũndũ nĩ aragũteire, weciirĩtie nĩ mũthuri nĩ aragũtigire werũ-inĩ, nĩ aragũtigire wa mũteithie na maratathi wa mũringia mũkuru wa thĩna, ũkarigwo gwĩka atĩa na ũkorwo na kũngũ. God is Ngai nĩ kũrevisit ndũnjĩre na Gĩkũyũ. Nĩ araguũria failo ciaku. Nĩ araguũria. Na mĩe ũndũ wĩkaga atĩrĩrĩ, ndiĩ kana nĩ Mr. Maina kana nĩwe waheaga rũgano rũu kana nĩ mũndũ waheaga rũgano atĩ ũgĩthiĩ ũguo. I remember nĩ mwarĩ wa ithe witũ ũngĩ Mũnjeci, ti Mũnjeci Mũnjeci, makĩoywo makinya Utawara-rĩ, akĩrwo nĩ watuĩka disqualify. Akiuma hau gate-inĩ ya Utawara arĩrĩte ya GSU-rĩ, agĩtũngana na inspector ũmwe akimwambia, madam, my daughter, why are you crying? Akimwambia, Dero, I'm disqualified to be in this place. Akimwambia, no, how? Ulikuwa umechukuliwa training, uroetwa huko. Akimwambia, ndoetwa huko gwĩtagwo Orkarau. Akimwambia, let us go back there. Agĩcokera maratathi make rĩngĩ. Acokera maratathi make rĩngĩ. Akimwambia, akĩĩta andũ othe mũcemanio. Na ndakwĩra atĩ this time our sister, she is sergeant, ti corporal, ni sergeant. At this time we are speaking with you. Tondu Ngai nĩ Ngai ũcokeraga failo ciaku. Onoko ithikĩtwo ku. We ũraigua wĩke boy. We ũraigua nĩ ũgũtuĩka deportation. Ona tarĩu mũndũ ta Macien. Please pray for me, Bishop Ngaruiya. I have been in diaspora for 20 years plus, but I have nothing of my own. Akoretwo diaspora mĩaka 20 na makĩria. Makĩria ma mĩaka 20 na ndarĩ kĩndũ angĩonania gĩake. May God revisit your case, my sister. In the name of our Lord Jesus Christ. Ngai arokũririkana. Ngai aguũrie failo ĩngĩ muthenya wa muthi ni tondu muguria wa failo muini wa rwimbo murataitwo nawe ri auga ati thucitu cingimenya Ngai uria tutungataga cingirutanĩria ciĩke atia nigetha imumenye. Ha nĩ ndakwĩra mũndũ wa Ngai mwari wa ithe witũ andũ othe na ndiũ nĩ kĩndũ I felt it from the deepest of my heart. Kuna watu wengi wako na macases kwa makoti, kuna watu wako na macases wamenyang'anywa pesa zao hawalipwi, they are totally confused what they do. Muri arigwo ũrĩa mũgwĩka thĩinĩ wa mĩtũrĩre yanyu. No ndoka kũmwashua tonight nĩ kũrĩ Ngai ũracokera failo cianyu rĩngĩ nĩgetha mũkinyie harĩa ũgũthiĩ. Rĩu tiga kwĩyũria ũgwĩka atĩa. Acio makũnyararire magĩkũingata magĩkũruma
magikwira nduri Ngai magikwira ndugeteithia magikwira ndukehanda nginya we ugikinya handu ukimena waigua andu mahuragira thimu kaigua no waigua kwi maundu marekirwo no menya uyu mwathomaga nake ni ekiriona there is God kwina Ngai wa ihinda ringi kiugo kinu kio gwethaga riu ni ndo Ngai akurathime mwathani Ngai agwacio ni kuri Ngai wa ihinda ringi no uyu niwe twenda gwitikirio muthi arogucerera na gukinyeria wega wake thiini wa ritwa ria Jesu no cito itioi twatungatagira Ngai wa ihinda ringi itioi twatungatagira Ngai wa ihinda ringi rwimbo ruru ndetwo na Mr. Maina na ruririkana cito cingimenya ria tutungataga citingikaria uruo no iguru ritu. Hallelujah. Nikiera nyo rwimbo no rukiyo kaina na kiyo ri muthuri no nginya ine na base no ni ndakwira mundu wa Ngai ati cingirutaniria nigetha imumenye cingimenya Ngai uria mathagia ati we ni ukamarutira wira ngari ire ni yakwa mugunda uria ni wakwa biashara ire ni yakwa ndukere ni yakwa ciana iria urona haria ciumite ndeno yakwa ni tondu kwi Ngai urithicetaga kwi Ngai wa ihinda ringi mundu gwitwo nari Kenya Ngai ni araguria fairo ciaku ringi thiini wa ritwa ria Jesu. Hallelujah. Nona wira ucio uracaria diaspora ni ukuonekana Ngai ni agucoka fairo-ini thiini wa ritwa ria Jesu na roketi wira waku. Amen. Na roketi haria gugutwara uria kwana cayo ndugucaya wikuwe gukuroketi thiini wa ritwa ria Jesu uria wana tumumaniro ni nduma Ngai akuroketi giconoko ni guthira githiraga kieha ni kwehera kieheraga na Ngai kuri andu arehereria kieha kuri andu Ngai arehereri maithori kuri andu makumenia ni tondu wa ndwari ni tondu turago magiaga na mirimu no kuma muthenya wa muthi reke Ngai agurie fairo ingi ya muturire wako. Taiwa waru wachanani na hizo stories. Nimekaa na mtu for 6 years anakuambia utoke kwake ati ameoa shetani for those 6 years, but nani kama Mungu? I'm a walking testimony. Hallelujah. I know. Oh yeah. Right. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. You walk with who? Amenya testimony yo ina andu ingi haha ai. No haria matangiaria. No haria matangiaria. Kuri andu maikarite na andu uma wende kumbe ndahikirie Saitani. No turite nake. No ni hindi ona we Saitani. Ngai ni araguria fairo ciaku ringi. Ngai ni araguria fairo. Hindi ambia kuona ni uranunga. Hindi ambia kuona ukoragwo hana Saitani. Nginya ndoigua Ngai. Taigua ngi. Medrin. I have worked for more than 20 years and I have nothing to show. I'm even ashamed of myself. Oh yeah. Madrin kabura. Oh yeah. There is God who is there in heaven. Ngai akoguria fairo ingi thiini wa ritwa ria Jesu. Na faruthi mark the date today. Mr. Maina, umuthi ni mweri imwe wa 10. Ndio kana moyo umuthi mweri imwe. Today is a new mweri imwe. Today it is a new day. And we are here to prophesy for this month. A new day of a new month. A new month. Na mnamnya ndaciarirwo mwaka uyu. Kwaje ndaciarirwo Kenyatta Day. By the way, mwashariwa ri mwana wa Nyambura. Toshe aya by the way. Mushiyaga birthday na wa Nyambura. Na wa Nyambura hende na ide ngine ndarire keki yake. Tondu mwarehete keki nyingi muno. Mweri 20. Niguo birthday wa Nyambura koragwo mweri 20, mweri wa 10, 20 o mwaka. Yeah. I lived in this country for 22 years, fresher. Without going back home, my prayer was to keep my parents alive. So I can see them, so that I can see them again. And when I went, I lost, I lost both parents after 2 years. Early, na makuire mwaka umwe, neguririkana. It was so painful for her. It was so painful for her. Kwa jamaa kuire hindi ya COVID. May God wipe it. Dage hotire ginya guka mathiko. Maciari yake. Oh my goodness. Oye ya wakwa nathiete kumacariria. Athiete kumacariria okire kuona kaburi. Ona magiikara wega. Okire kuona kaburi. Mwana wa ITHUI to freshia, may the Lord agwikira riboro. Oh, Ngai ni kama kutoka jana you are giving me the message. Yesterday baada ya kuachana na nyinyi nikaenda kusikiza Bishop JJ, it was the same message. Oh, to God be the glory. Wajero. Pole sana. Phyllis Washira, may God grant you journey mercies in Jesus name. Alinifukuza na watoto wangu watatu, akasema kwetu ni maskini. Sasa akaoa mwenye akona vijana wakubwa, sasa amegojeka huyo bibi anafungwa pampers. My goodness. Wewe Farudi, mimi niliambiwa niko na mapua kubwa kama ya punda.
na cause meno yangu ni ya brown, nikaambiwa inakaa kuuma moshi. Yesu. My goodness. Na udina bela gusithoma. Kada cithome tondu kuri andu maracaya. Let me tell you, no na uguo maraumukania hari mundu maromiriria. Urona gatari yo beberirwo. Please pray for family members. They can surely sink you into deep depression. Sure. Oh God of mercy, revisit my case. I'm in Gulf for more than 8 years, but my boss blocked my exit. I can't go back to Kenya. I'm tired. I have tried. Veronica, mark the date today. Na ndakwira oguo, we ni wogukoyo wa woira. Angiko tohoyaga Ngai uturaga muoyo. You testify in Parody TV. Soon. Naona kanya mukanya nyandikire status ini coming soon. Naona kaduko nyandikire. Andu matina menya kira jugire coming soon. But I ndiko ndagucokerithia ndakuga mere atiriri ni ndiacoka ringi na hinya. Mwero. Hallelujah. Pastor ukiomba, remember my mom jana, she fell kwa nyumba and she's 86 years. Anasema mwili yote inauma. Gladys, but may God heal your mom and intervene to every case. We have a lot in common. So sorry to hear your misfortune. Leke tuturire Ngai wito. Mimi niko na 2 years. My dad alipass after election. Hata sikuenda mazishi juu sina visa. Yesu. May God grant you visa. I just joined and this is my word today. I want the documents to come home and see my children. Agnes, receive it in Jesus' name. Mimi nilikaa for 7 years a slave in UK and finally got my freedom. By the way, fresh year, I mean Joyce, nikuririkana kaundu ajirire mwahoire. Yeah. Na maratathi makionekana. Wahoire. Woka gwake ni through ihoya riaku. That one I can testify here. Yeah. Woka gwake niwe watuma. Amen. Ni undu wa ihoya tu. Heru boy kiraga Kigosho FM. Uga atiriri. Atireke God. Ni buru ina gwate. Atiri tu horo kombo-ini. Hata mimi 10 years lazima nikuje soon. Gladys Bata. I decree that in Jesus' name. People have really suffered. Let it be the end of this now. Na nikio twarehe topic ino twambitwo kwambite kumikarira thi. Sure. Na ndaiguithika. Kule ndo marabatara ndumiriri ino. Sure. Mimi nilikuwa nafukuzwa every day, akienda job asubuhi akirudi ananiuliza sijaenda, hujaenda? Haya, I'm in Europe 12 years and no papers. My boys back Kenya need me. Yesu mwega. For 12 years. Imagine. Wajikomere, I speak the anointing and the favor and the grace of God upon your life. And there is a mother, niju he madam we kodo wetagwo AUS. Na die kanetagwo Margaret kanetagwo atia. Sikubukagi jina lake. But nilimwambiaga amuka uende kwa immigration uambie wakupatie. Na ndugathi na roya. Ugo rugo ndamwirire. Akijua pastor, what do you mean? Ndamwira rocio uamuke uende kwa immigration. I horagira athira akiuria tiri nini unataka akimera document. Akiuria what do you mean? Documents. Magikiro ugo makimuthikiria makimuhe maratathi makimwira egera na gicoka na iratathi yake. The same God. Riu ni ndu wa mahinda ri. Hallelujah. Ndotobi gutengera baadaye. Amen. Gwiciria hoera andu aya turekereria. Gaturume ka huthingu ni twagutia na twagucokeria ngatho. Amugutire kendo ngiariria kege gugwathikira. Uraririe gikuo kwa Jairo kirakuigua. Uraririe Diana iragwathikira. Wathikirwo ni situation ino yothe. Wathikirwo ni maofici maya mothe. Wathikirwo ni ndwari ino yothe. Wathikirwo ni maundu maya magiririirie andu aya moka mone aciari ao thiini wa ritwa ria Jesu. Wathikirwo ni amatunyirwo visa. Wathikirwo ni andu matari anything. My God, aya mena ruo maroria makaumako. We Ngai woyanaga ringi. We Ngai uhandanaga ringi. We Ngai urogamanagia ringi. Remazeka rababoze. Rekayata bakanaba. Rekayata mayandabo. Rekayata mahataraba. Rakayata mayandabo. Shekeyata maganda. Rakayata yandabazoka. Netwa mohorio mothe. Thiini wa ritwa ria Jesu. Ndaria muohoro. Thiini wa ruo. Twaria muohoro. Thiini wa kea. Twaria muohoro. Thiini wa ruo. Twaria thakame ya Jesu. Iria yaragia wega. Gukira thakame ya Afri. Neo twario mothe. Ni inya wa
ma Ngai twarekereria ni maguta ma Ngai twarekereria ni uhotani wa Ngai twarekereria na kuma umuthi Ngai aribeceti kesi cianyu Ngai acokere miturire yanyu na murekererio na muhoro kuma umuthi amukira ihonio wanyu amukira ihotani wanyu amukira visa cianyu amukira ihotani wa mawira amukira kibali kia gwetikirika amukira destiny cianyu kugoci na gitio kuma kwi Ngai na ni thiini wa Kristo Jesu mwathani witu nikio twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 Wow. Ngai witu amurathime. Na ndauga mutikorera ringi. Biblia yugete you shall decree a thing and that thing shall come to pass. Na thiini wa Isaia 44 kurutia mwari wa 25 yuga nini duaga arogi aguruki nini duaga aganga irimo arioge ngacokia uge wao na thutha ninatimiza neno la mtumishi wangu ngakinyaneria kiugo kia ndungata yako noguo niguo ndoka kwaria umuthi ta ndungata ya Ngai and I prophesy unto you kuma umuthi muturire wanyu ndugukoragwo ringi Ngai aromunyamarura na kugia na testimony from now kuma ndagikeno na ihinda riri kwanyu kwi muthenya kana utuku kana kwi miaraho mu experience the Lord visitation. Okay. Thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Ngai amurathime. Wow. Thank you so much. Na ndirehoka kiugo kiu kiuma giaku ni tukurigitwo tukuhunjia ki na twambiriria discussion na twambiriria discussion ya kuyuria atiriri wega ni atia niki tukuhunjia umuthi tukaiguitheka heo kiugo kugite tuhunjie no twira na aca oguo tiguo Ngai arenda ni tondu ta tukuonaga hena andu maracaya handu hena andu marathinika handu hena andu ngoro ciao ciraura ira breed tondu kwi hindi ngoro ikoragwo ikiura he hindi ugeragia gukoma ukaga toro ukageria gukoma ukaga thayu ukageria kwetha thayu andu-ini ugathii ukaria story na mundu wone thayu no mugitiga no kuria ndainuka ku na gutire handu hena thayu mutumia ungeranjiria atiriri ataumagwo ni ngoro hindi ciothe ndiamwira ni kugirifu kwa ngoro agicoka kunjira ri tamaka endete indo ciake ciothe akanengera mundu urahenia andu ni aramatwara Canada manariaga mbeca agitwara ikara Karen. Mutumia ucio aririe kanitha-ini agita maithori no ni ngucokeria Ngai ngatho tondu mutumia ucio ni andumire message umuthi na ni njui handu agathie Monday na mwari wa ithe witu no nginya uthie Canada thiini wa ritwa na ni twamwamurania na andu akumucaithia thiini wa ritwa ria Jesu ni twamwamurania na andu akumutesa na kuhuthira mbia cianyu uri gutagirire na gutuma muikare na ruo thiini wa miturire ni twamwamurania na andu amaheni thiini wa ritwa ria Jesu aria matumite musinki thiini wa marima mutangiuma mugatigwo na maroni na mutiateithikirio uria mwendaga thiini wa ritwa ria Jesu ndika ni wamenya pastor he hindi ugiaga mbeca andu makahamina gukuherithia muratagu akamenya no wagia mbeca agatuma andu magukonithie makurehere ndiru na murataga kuhuria agakwira andu acio ni ama andu acio nani ni njigereirio nawe igirira. Oh my God, may God have mercy. Mbeca ikario nginya ni murata ucio waku manyitanire noria ukahara ugacoka gicagi murata waku akoiga andu ko wi mugi nikio wahenirio na ni umwe warire mbia ciaku Ngai witu aromuririkana arokuririkana na kwehererie ruo na kia ugoka kahingicwo kerwo hena thabari irabango ya guthie US na no ngiri 200 wiya wako ugaciheana icio 200 utekumenya ni murataguo gutumanire tu ni aramenya wina kanyamu ugathira oguo no kaingira ruo-ini na maitho tondu ti arato thega na mangenda kuona ugithie wega Ngai witu arokuhe arata ma niguo Ngai witu tondu aingi mariritio ni arata andu mamaumburiire ngoro ciao andu mamaheire thiri ciao utoi murata ucio ni agukugaruruka goguo Ngai witu ni mwehokeku Modoiga since the Jua Farodi TV, I have changed so much. Pastor Ngaruiya, Pastor Kefas, they are heavenly sent. Thank you so much. To God be the glory. Nikoguo murathimo muno makiria ugenda gukinyira Pastor Ngaruiya gutuma offering yaku kana ona kumuhurira kwaria nake ona iko ni ukwenda kwanointirwo kia giaku muthenya wa umuthi maguta ena mume haha this anointing nikoguo no ukorwo kimwaririe kwetukira na beo no uke inbox na no wega gutumaga sacrifice ya kwanointirwo mugunda waku ti wega gwitikira kwanointirwo mugunda free ni mandiko ti Faruthi koguo ni wega kwanointirwo kindu na ni wega kwanointirwo na sacrifice. It is very much important. Ni mandiko na no nginya tuhingie mandiko koguo ni wega rimwe kurumirira mandiko na ndwiragwo kirio kuruta ni mandiko. Okay, mandiko me strict muno ni ma specify no
we amurire kirio ngienda gu sacrifice ro naku I mean kirio ngienda ku anointirwo nakio sometimes it is important otoro tangithi nyumba-ini ya Ngai moko matheri ni wega gwiciria horo cio ikugo Mr. Maina karibu sana kaguhe microphone ino kameme agwenda uthame hau nigetha nake oke haha nigetha turikiririe na ngwihoka kiugo kiu kiuma giaku na we wamukira kiugo kiu kirogucenjia ni tondu utumaga undu ta uyu hunjio muthenya ta wa umuthi o riria ukurorete go sync Ngai agakuririkana kugerera kiugo. It might be a rema word to you. Koguo karibu sana Bishop. Ndio Bishop wa migunda. Kuria andu maragia makaga kuiguo, kuria andu mendagia kaga kugurwo. Kuria andu monaga migunda ikundu ngurumo-ini. We ronire highway-ini, cokageria Ngai ngatho. Ni andu aingi muno moka guku magetha migunda makaga we ukona. Ni andu aingi moka makoria mugunda wa bara. Mwene akoiga ndirendia we ugoka rucio kerwo indi aciri nyendie ndeciri no tuku. Wakorwo hindi ndecurania ndona kaba neane. Ati ona ai na murata guoira. Ndiramwira ndirendia tondu ndireciretie kwendia. Utuku ndaiguithika nyendie. Ayo ugoka muthenya ucio kenderio. Okageria Ngai ngatho. Ni tondu kira giakwa Ngai no rituma kiendikione nakwira riu koguo karibu sana na nikujite wina uhoro mwega muno makirio muthi na apart from maundu maria tuwika hi ku anoint buroti ciaria mekuga ma anointirwo na njui ni meguka inbox ni ukujite wina ndumiriri njega muno hena ripoti ora hena undu uraiguithika riu koguo ri ndugitwire ni ati ugu raiguithika wakamwire twirite ni ati raiguithika mundu ramya kuria utaramya kuria turi twi Malindi handu hetagwo Saragate bypass handu hetagwo Chakama barabara-ini ya Saragate bypass iria ni arami kuma Malindi ukiti oguo na rami twi handu hetagwo Chakama ndagika 30 kuma Malindi town handu hahoreru muno thiini wa mugunda ukomeire highway na tukiri na Mr. Maina haha na Pastor Ngaruiya ndendagia migunda tumukuaga ni undu wa andu aya itu tu ni tumendete nigetha mundu angibatara ku anointirwo tugakorwo twi nake standby tondu ndungata ici ni ndiciendete muno mena Reverend Kefas nikio maita maingi maundu-ini makwa mothe ona mainyue monyumite thutha nyendaga mahandwo ni Pastor Ngaruiya na Reverend Kefas makamahandwo ni tondu ni menyaga ni ndungata cia Ngai cigereire njira ria yagirire na koguo hindi ria ona uraruta mihothi kuo hindi yo gutwika ashirika o twika uraruta taithi kuo indo cia kwitirorira ni irathie nyumba ria yagirire ya Ngai nigetha ona inyu muteithike tuna ni ndeithikite kugerera o na nikio nyenda makorwo hakuhe na nie nigetha ingikora ndikanegwatie ndiwe kiria giatumire Ngai amandehere ni ndagereire kundu kuingi ngoro yakwa kainamio ona hario kungi ingioragiirwo ni ndimuhe icio ndina ciandika magazine-ini iria o ndungata cingiandutire muoyo ai pe ti ndungata ciothe njega kuri cinyona gwikaigua ta ingi njuraga ni ndeto iria twaragia haha mitego iria ndanambirwo ni kugerera mahoya ma ndungata ici matumite na hindi urambirwo no muhunjia to no amuimire platform na muimire platform gwakendie kihato Bete ugaruga it is true. Let me tell you Mr. Maina ni maundu maria nyonete ri spiritually bara iria ndanahurwo ri ni tiga ni Ngai ngiakuire tene ndihithaga na ingiakuire ndio kigoco ngiakuire kigoco FM thikuona ndiganire ndana guthwo bara ngokira thaa 2 na 16 na njukagira 10 Gathikeria no studio to ninjaguo ni gukorwo kuo ngaigua no nyimbo irathaka rwa ni ikinyire handu cia pause studio kirete ki nake Ngai akahe munene wakwa toro ando motie maundu maigui ndio utiekire to CCTV kuo munene ri aure macini geta thukire gaita hurire technician muno ni maundu maria nyonete reke nguire aya sio yo go ga host the worshiper yeah oh we I didn't know ngandikirwo mundu message akanjira tugweteire ha gate-ini ujeka no ume studio akandikaga o muthenya me hau magwetereire tisha kuma ndio no nginya winuke no inukaga atiriri ni thitagie mundu agutisha tishu gakua meri
Asa no dia ko design na message do ikira studio oka udisira au reception teko gari maigia tena gwe mundu mwanake munini ni ngiheana testimony yakwa kiri andu kiri kumaka mangimaka mesema ina gwira maundu makira hori matienda gaithano uko mundu uguri ungikugia ri no broker ni maundu maria nyonete ni ukagiana na ngoma umenya nie wathie umenya hendio ndie iguite wega kiroho ura host devil worshiper no ne aramenya ni hingura mirango wanyita na gutiri kindu gikenagia ngoma ta mundu uramucogotha na ni arahingura mirango akenaga akuguthaga ta kindu gitari bata urathie kuhoya gakwira we ni tukuwikira na kabangiri ngania Juga shetani manga. Shetani ni amenyaga mundu ni akui. Ati shetani ni manga. Shetani ni criminal. Digithia we rati ndogyo wate ne ngui. Wanyita. Ona kabangiri ngani ora nyingata. Yire ke nguire. Ale jokageria Ngai ngatho ni kundehe Pastor Ngaruiya na Reverend Kevas. Otherwise. Maundu ndikwira tutariria raini. Ika mundu agawena hena rugano agaita ndamenya ni ndathia gwakia ngari na ndiramigite njega ikahora ikarega gwakana na hwa ingimigera ri njega ni ndathia gwakia computer na ndiramihuthagira hwa rucini ikarega gwakana na igatuika ni irakrashire nigetha kindu ngwenda kurekereria gitigathire raini gikora na mundu ndungimwita ringi ni gwe testimony ndaneka utuko ngaheo kiroto rucini ngaroka kumidelete nego heicio andu maundu we no faruthi hotida nake ni nabio kuri kwa kaidi kaigora guonau ye ndirekera gwa ndiri araini ngarikia show ngakomera giti hau ngainuka githaini getha ithano no inuka na guaya tondu hindi wa mbere nduri ngari ni wero nduka he andu mengitine magwetereire uguo gakoma giti-ini ngari igathira anyway ngai no mwakaku watu gani thubura wono buroka uguo ni buroka na masabia ate mundu gwitwa eta gwatia obadia gakuwa thimu ati wina stress ndakuwa thimu toto horo ni reke ngwire ni muthu utire kindu go njitigirite by the way ati ndisa ni uka kunjuraga gukua ore baruthi ni kagwire pastor ni kwanja nona gikukia ugikuo kiruwerera Ngai by the way let me tell you na kio wani nginya ngetiga wira I was so confident ati Ngai ni ari undu ucio ni uramukenia na ni gutiri undu umakagia na ngetiga wira ndiamenyaga ndiratiga wira thiiku no Ngai akenyuma thutha tundu ni amenyaga koguo ri kawa mwena wa Ngai wari Moses Kuria uri atratiri muriega auga athuri muriega Ngai rindo akinyita ngui mwe makiro hori tire mwe nginya twanauma na Faruthi student Faruthi nginya kurathima tondu atigada kinya town thiini ukaica ngari ukaiga Faruthi ni akuiga town utuko ukaigwa wai haica matatu ri ni uyu uyu ni ahinja muno Nigua urathogorwo wi ngari-ini ngurika twathiete na Pastor Ngaruiya Kirinyagai twaheo story uria ngoma inyaririte andu acio ri ngimera keithie njige kaba haria ngari-ini ni baria nyonete keithie njige kaba haria ngari-ini turi gwatuika ciuka nginya ndirica-ini icuthagiririo uu ngimera guku ndiraikara no wonire mutumia ucio ankuritwo na kanyui guku agekura ni uria ngongo let me tell you ni uria movie etagwo Wrong Turn Wendo kire ndo we ta ndiwethe movie etagwo Wrong Turn we maundu maria mekikaga kuu makuri andu na ki ni ngora oba dio cenjie watika we no thuburaga muno koguo ri wala ndio kikara nadi oba dia sabia wangu ogwira maundu make watika we no thuburaga muno hehe ndekire atiriri hehe ndekire testimony imwe ya mukawa umwe wi town ukoragwo na maundu macio ma Illuminati my good friend
nduri warumio ngwiraga Odhiambo ikurukire Odhiambo ndari maguru no harurukire nginya thina hindi twi fourth floor ethe ndari o fourth floor no we ndari maguru ni ndi namo izi henda to uthi kuheto no mitambo indi ndaciigua riu ri ndekire kana ri ndo amahinda kana githona gacuwe mu wa fourth wa go host no mo host abai mo ba magazine ire ndirandikire mware kiari go host ndego ino horo ri uri na baidero me no host o ko na baidero ciari akwa matiri macio mothe ucio rigo nduri ubakagia na ciari Yeto utabai babu ke babu to mamwe ni ngora ni arugama ngai itu ni mwehokeku andu a ngai muriega na nikio monaga ngiruta wira wa ngai itekũringĩrĩrio na kũruta ũrĩa wagĩrĩire nĩ ũndũ wa marĩa nyonete tondũ nĩ menyaga ingĩkinyũkia ingĩgera njĩra ĩrĩa ngai atanjĩrĩte ma nĩ anjoya tondũ niĩ ndĩ andũ arĩa ngai atendaga ũgere njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire agũkanagĩrio hau ũkĩambĩrĩria njĩra ndarekaga atĩ ũre nĩ agũkanagia Riu kona mathikirwo no muga eyo movie ngiyuka riu marona movie riu andu akai muriega jetagwo Maina wa Maliland twi Malindi yes na ndamwira twi barabara-ini ya na he mundu ajinga mukuira magazine ngithie Egypt ni ekwenda kumithoma anyway hau ni tugukinya ni kwega ocio Obadia Obadia uria turagweta Ngori twacokeria ngai ngatho iguru ria maundu mothe rugano ru rutire magazine ni by the way hero ria rwi rugano ko ni runene muno hero ria rwi magazine ni ndecirie we ngiguka part 2 ri no tugekira hau riu ri wow twi Malindi na tukite guku Salagate bypass ha Chakama gutiriha project ino muthenya ira turari haha na thengio kuri ari othe maraigithirie muthenya wa ira na aria maratuma mbeca igicokaga mutikamake guku gutingimurega guku ni guite maguta gutingimurega gutingimutahika guku no nginya kumwitikire na tondu umuthi ni tuokari ni njui buroti ni cirathiyangire Mr Maina no nyendi ogwete ni cigana itigarite tutanambiririe tabarira ya ona gukiano intira aria maroigire mano intirwo ni gwenda ujie ni cigana itigarite hau na hari kaundu Mr Maina ekwendaga gwika na tutimugiragie ke tondu koimite ngoro-ini yake na haha ni Beura mundu gwitwo LW Beura Highway Gardens twi highway ni nikirona tukigeithio na tugacokeria ngai ngatho kugo twi haha Beura Highway Gardens haria na Diaponi rio hau twi haha ni tuonaga Diaponi aria magurire Diaponi we nawe urenda haha ri Odhiambo ucio mundu gwitwo Zuhura Odhiambo ucio roiga ni we ucio riu ri haha turi ri ni mugunda ukomeire highway wega highway no yumite o Malindi kuka hana ndagika 30 na yothe ina rami mugunda ni mwega ni twikirite nginya bacon na ugikomeire highway wega turawendia ciringi 200 cash kwa ihinda ria mieri eri na buroti ici ni cia size ya 50 by 100 na tugakwira atiriri aikorwo turariha cash na mieri eri ri no ambe wigirire 50 ona ikorwo wina icio cash igirira ciothe rimwe no ikorwo nduri na cash tha ici ati as now tuntura kwa ihinda ria mieri eri no ambe hold na 50 icio ingi within 2 months no na kiugo kiria twaririe mugunda uyu mundu wothe kugura mugunda uti mundu wa guthinika haha niho twaririe horo wa Beura kundu guku ni twanointete kundu guku turaririe horo wigio ku make decision na kuwa ikinya ria witekio kundu guku no tuoka kwariria andu aria mekuria gavana diaspora tuni twi ni maherete muno makiria rekei tukwigwatire ni tondu ngai ni etikiritie twigwatire na Beura Highway Gardens ni ya mundu wothe uretekiria ngai uretekiria kwambariria na ngai muturire-ini wake no manya mundu wothe wambagia na ngai yes arekagia na ngai riko guo riu barothi ri na to nginya kuri moragira ku gatagati-ini ni gwite ungiambia na ngai wa kurikia na ngai ni gwite nikio twarehire topic itagwo atiriri ti ithuĩ twaguteire ti ngai waguteire ni we weteire ni marameririkana ni twakavire na pastor wow good riu ri Beura Gardens yes guku tutigetie broti 22 22 na ndĩreciria atiriri kuma umuthi ri anga tukongerera nginya deposit riu ya bambate ona cia cinyihite riu ona cia cinyihite anga tugutwambatĩte guo no ngeka tere barothi ni undu wa mundu gikorwo aingirana na mya Beura no kuma mine kilomita cigana ri umuoni haya tuikata twi Beura no umuoni harĩa ramiri haya
Nĩgetha mbege na rĩrĩ na idea tũraria ũhoro wake ahota gũcia tũrauga twĩ Beura nĩ kilomita 20 kuma Rami-inĩ Beura rĩ nĩ ta kũbucia kwa ritho kũingĩra Rami nĩ marona ngari na nĩ marona Rami nĩ marona ngari na nĩ marona Rami rĩu we twĩre Beura ĩ Rami-inĩ kana ĩna thĩinĩ Dimu na kwa nekita update. Haya, by the way re, tukamone ngari yo rahituka. Thutha yo. Iyo. Haya. Iyo, wona mamione hii. Bas. Niwe yo. Uguo. Ni ya review. Rĩu no matwĩre twĩha. Iyo nĩyo Beura Highway Gardens. Yes. Tũkĩambanĩrĩria na Ngai wĩ kĩrĩa. Mũndũ ahutĩtie Rami ũkambatania nayo ũguo. Kwambata ũguo gathi ũguo wothe ũguo. Ũthiĩte ũguo. Na mũthĩ tũgeithithio. Na Gĩkũyũ gũkũ anga nĩ maihũrĩte we. Maromia nginya ngari ya kwamba gũtũrĩte. Twambanĩirie nao kũrĩa Mama Chepkurui. Kũrĩa Marindi. Naivas Marindi. Rĩu rĩ. Yes. Angĩkorwo Beura ĩhutĩtie Rami rĩ. Ĩtagwo Sarageti bypass. Yes. Nayo Beura ĩgetwo Beura Highway Gardens. Beura nĩ kuga kwambanĩria na Ngai. Nĩguo. Na tũramera maũndũ maingĩ mũno. Na tũramera nginya maũndũ ma kũbatithia thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao ona thutha wa Beura. Ũhoro wa kwaga ikinya rĩa wĩtĩkio ũkambĩrĩria ũndũ Ngai akoerera. Buroti ici cirarenga 30 anga nake rĩu twarĩ ũhoro wa buroti 22. Yes. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ andũ nĩ maramenyire kiugo kĩa ira na no mathiĩ na mbere na kũmenya ũhoro ũcio na niĩ nĩ ngũmera ũndũ ũmwe. Yes. Wagũtirwo nĩ Beura rĩ nĩ kwenda niko igitha magara gaturia kiuria wagutirwo ni Beura na kiuria gaturia tondu ariri ureheire andu buroti cire Rami-inĩ ri ndiyo mangikuria kikingi no riga tukabire tomoriria atiri muga twendi bisi kana makiuga maedi 1.2 ngiri manana matano tukimera tukwendio ngiri magana o meru tu peke yake riu Beura ni gugithire rathira utambia watu nini riu kwenda wiki atiriri mundu urendaga na afu Beura eno ri nona kia giothe uragura kibara tondu mugunda uyu ri tiria ingiraga na thiini mugunda uyu komeire highway uguo koguo ri ona ugure ro ya mbere kana ya keri kana ya gatatu uri o highway-ini na nĩ kwenda mundu eke wega nĩguo tutigie buroti 22 buroti 22 no cithire ta kubucia kwa rinda to no igua mundu uga ngwenda 5 uri ungi ngwenda 2 uri ungi ngwenda 3 riu ri koguo akorwo ni urenda buroti thaa ici Pastor Ngaruiya na maguta haha ndamona ne haha nigetha cia anoint na ikorwo nduraigite o anointirwo ri please ugatha ici nigetha Pastor Ngaruiya atigia kwa anointira nikio itarenda tu ndagika nyingi hari ara-ini nigetha tuhote guthie gucia anoint na koguo no wega tuge atiriri akorwo ni ukwenda buroti thaa ici ne anointwo anointwo thaa ici aira ni tukwa anointira na ikorwo ni ukwenda buroti thaa ici ne anointwo uka inbox ya namba ici igiri 0798 008 008 0798 008 kana ya Mr. Maina 0720 203 721 0720 203 721 igira inbox thaa ici etia mafu na witikio wire Ngai baba cirari buroti na iteboi cietigara 22 yo nani ndirikana no menyane umutu go kurita ya gatatu ino ni weekend ya gatatu ni weekend ya gatatu ni weekend ya gatatu yes na farothi no ndemera atiriri na wona waigithia buroti yaku ri the minimum deposit turaugire ni 50 uka make sure mbere ya maundu maria mangi mothe ri ni wanyita buroti yaku negwa ni tondu competition ire iguru neo market he mundu ungira miona kamitira mata akori ucio no akori yo ina block ni ndehere ti ndehere ndukiro ria ngia kuri ha unjire ari ni wega mundu ngaije kuhingura njira na riu ri ndaiguithika atiriri umuthi tukiuma guku ri tuchanjamure mundu umwe egire buroti ya tuhu guku Beura ndiyo no no he mundu umwe kuma na buroti ya Beura guku muthenya wa umuthi wow uko nate atuanya mbura acha kigiria gia Nyambura niki conflict of interest no muheo no akoya mundu wothe hiko ciothe handu hareko kaundu ri mwira gwa atiriri arutia wira gabana wa Miru ri ndarahire muthuri wake wira niki urenda kunjira no ni thirikari ira aturi ona kone weri yes good thank you
Kweraga ngona just stand by. Washiko gigatuika governor no gatuika chief of staff. Bas. Na ndire. Kama mbaya. Gituika chief of staff waki urenda kuheana. Takiri uru. Wala Nyambura. Ando menye matoi na wigiriki. Atiriri kuheba Nyambura ti wigiriki. Tukura corruption. Kuheba Nyambura ti wigiriki. Tukurera bara bura. Tukurera bara bura. Dikereria. Wala kuheba Nyambura no wigiriki. Terms and conditions apply. Aterutuyo wira. Ndokugete. Ahuziko. Ndokugete ogugire mbere nona hau. Matigo komeho. Ugegwetire mbere. Riu ndure munene atiriri. Niyo na nie dio eno. No tukihe mundu umwe. Buroti imwe guku ya beura. Tuga na ithuĩ beura ri. Ndina githĩ tutarathimĩte mundu umwe. Tumwike mbĩrĩrie kĩerũ. Nĩ ti horo wa ma. Good. Andũ mathina mbere na gwĩtia map na namba-inĩ ya 0798008008 kana 0720203721. No ririkane he ngiri magana merĩ hena title deed. Cio nĩ wa mbere. Title deed nĩ kuona the legal document ya thirikari yakwenda mũgũnda ũcio nĩ waku. Na wa kerĩ muthenya wa Investors Day tukarehe andũ na ndege ti nduthi kana mbathi tukamarehe na ndege na hau niho turakwĩra atĩrĩrĩ ũtũtũmĩre mamu wanyu baba wanyu your brother your sister murata waku ciana ciaku ona kana we mwenye akonywa kwa wĩra bũrĩ warania hamwe na ithuĩ tugakũrehe gũkũ Marindi na tucoke kĩrĩa gĩakũrehe tũgakũhe na gĩkũnywa tũgakũhe ũndũ ũrĩa bani atĩrĩrĩ nĩ wona haha tũikarĩte haha nĩ andũ makarũgama o haha tũikarĩte no andũ makarũgama tondũ nĩho mũgũnda ũrĩ tũtirendia haha tũcoke tũmaigĩrĩra thĩinĩ o haha tũrĩ ũguo rĩu ona makinya gũkũ rĩ nĩ ikĩrwo andũ matoe nginya matete maona iria by the way maĩ ma karai kwina andu moonete maĩ marĩa maingĩ nĩ ma karai kana moonagĩra mbica-inĩ ũguo kwina andu matarĩ mathiĩ beach-inĩ kwina andu matarĩ makuo nĩ ndege amwe aroiga heo nigetha akona kanyoni karĩa gacũngaga karũgamĩte ariko okerio ro akoira gwĩra mũndũ thiĩ anyitaga kĩrĩa arenda ndikũnyitĩte nĩ kĩarĩga gwĩra mũndũ anyitaga kĩrĩa arenda ekĩra tũnyoni handa arika nĩ kanyoni karĩa gacũngaga karũgamĩte arika kanyoni kau na by the way agakorwo kahingũrĩtie maitho mũthenya wothe riu getoro karũgamĩte no nĩ kahingũrĩtie maitho atĩ karĩambia kuona ũtukũ koguo mũndũ mamwe na by the way ũmenyaga kinya thĩ na kũgũrũ kũmua ũguo gakoya kũmua ũguo gatoka getoro ũguo na nĩ kang'otaga by the way no gĩu gakĩng'ota ta mũndũ na kahingũrĩtie maitho no marĩona ũtukũ no getoro rĩu kahingũrĩtie maitho no marĩona ũtukũ karĩa kangĩ nako rĩ kena nyamũ cia atumia mehaga gũkũ maitho ciĩtagwo atĩa kĩrĩa eyebrow eyeshadow ciothe mũthukete twarathi na hau kau ocio no mandĩra twarire ya mũthenya makenete atĩa kau nĩ ũhoro wa ma ona ĩrĩa yũkaga kũmba guoko-inĩ rĩ no barothi nĩ etigĩrire he kangĩ ndaiguire atĩrĩrĩ atĩ kaheagwo mnazi nĩgetha gacũnge salama sana safi tumetulia tu hakuna kabisa sawa haya kau nako ndaiguire kaheagwo rĩrĩ njohi ya mnazi nĩgetha kuone toro niona kĩrĩa kĩamakirie rĩ nĩ gũcapũra tũcui nĩ ndũ twarirwo rĩa tũcui nĩ nyoka kana nĩkĩ nĩ nyoka ciarĩ kũu ciarĩ ya tũcui kũrũ kũu gwĩtagwo rĩrĩ na he mũndũ ũhetwo supplier wa tũcui tũu kũrũ kũu gwĩtagwo rĩrĩ gwĩtagwo atĩa kũndũ kũu nĩ mũkũririkana rĩtwa kũu twarĩ kũu tũnyoni tũkoragwo gwĩtagwo rĩrĩ animal orphanage gwĩtagwo he twarĩ rũkoragwo kuo no ũrahũra nĩ njũĩ ngũmũria na nguruwe tuonire nguruwe hau ya 126 years na tukirwo ni mwana ni kana kau ni kana hau nĩ kana maũndũ macio mothe nĩ gũkũ Marindi na nĩ kũndũ kwega mũno na maũndũ macio mothe andũ acio no tũmorie hĩndĩ ĩyo ũguo gũgakorwo na mahinda no ririkane buroti nĩ 2,200 peke yake na andũ mathiĩ na mbere na gwĩtia mabu na namba ĩyo 0798008008 kana 0720203721 tũkĩrĩkia Beula Highway Gardens itigarite buroti 22 mama fifi no ko ina 50 house ya ku hold na uikirete oguo guthire wiroreire nacio title deed muthenya wa tukirikio oguo twambia guciruta no wiki igire twako turikiti horo ucio yes riko guo ni ndiona ndingi makiuga hey ni okay LW penny baba farodhi you see kule ndo majeciragia unaona kujeciria eto baba farodhi baba Ngaruiya lakini tuko balance maundu ma moyo gututukagia kurera bara na ngui
Ala baba ndagithura ala itu ala ngoro agore gukugaira kuria ena nyinge ala ngoro gukugaira kuria ri no ndio naketa gatondu ni aingirie mtandaoni no ni oria tiri mongeto he oria twathiete marindi Nuri kato tiri he horo ni ndu wa mathaa nataka ndu wa mathaa ri ndio 10:8 na nije mathaa megutwambia tuhanyukie tondu no turi ano interado broti number 1 uka inbox yako ni ukwenda broti kwetukira namba icio twagwikirira haha na korwo ni ukumienda ne anointwo ri please uge haha thaa ici ako ni ukumienda ne anointwo o ri uge igatwarikia haha tu anoint number 2 riu Mr. Maina ni njui ni we thuthuretie ngoro yaku na hihi ugeciria mundu uria ungi qualify gukorwo akiheo ni tondu kwina andu ingi muno tungihe no ngoro-ini yaku ni ui no ungienda tondu ni njigua maundu maria maingi ni nyona ni uchipaga in maundu maitu ma charity ni urora maundu maingi muno ngoro-ini yaku ri uiguithikite no ungienda tuhe kia kiu hinde turari haria mukaini kora marindi ndauga uguo ri ngira andu matura tukuhe uri kwina andu maugire hengania no hau harakita gakatine yo ri he mundu umiria hana muhotani na hau tuga haya ngania gwatirwo i ni undu raugerege atiriri he mundu wa complain atiriri ati mugwataga mundu ni kiri muramwika ta kumuhe nyondo no igwa ma complain gari urahena utiaga andu muthemba ucio na mutumia ucio ri mutumia ucio etagwo riri etagwo atia uyu wini tondu borwa riri rwa gikombe kia maithori Kariuki andu makigota heani Kariuki ni bethe ndiro nani Kariuki by the way o ndire ona ndacemania nake ona hanini apana ni andimui riu ri ni ngeciria atiriri o uguo andu maugire ri heani Kariuki ri project ino ya beura ri ino ya beura ri kiambiria kia Ngai ri ndire nani Kariuki ambanirie na Ngai guku ringi my goodness amen ku ni kwambaniria na Ngai na kuririkanwo ni Ngai na broti yo ri ni undu wa mahinya atiriri by the powers icio ciragwo ri ri ani Kariuki ri wage kombe kina maithori ri kuringana na mahinya mario hetwo ni kambuni ya Maryland na iguru na Washiko na iguru ani Kariuki ri broti yo ri reke tuike yake wow ni ndimoe kirio gwika ni ndio kana ndio tu namba yake kana ekuma kudi inyo namba yake njera namba yake ni egutuhe ina namba yake midorere hau na riu tondu ani Kariuki ndagoka guikara kundu guku ri no ni wega riri umenye wa mbere broti wa heani Kariuki ekuete anointing fulani umenye an Kariuki aturaga wheelchair-ini andu ingi ni moe rugano rwa an Kariuki turwa na rehwo media-ini ona ndoi ndi araheo ekumenyera haha wow ekumenyera haha riu ona heo ri atwire kwendate na broti yo agende turi hau yake tuko yake agende yendio tondu ci mbeca ri no tukwendia na tukumutara twi no go suggest ri tondu we no wale mwende guka guikara na guku ri tungimuhe twanire tumuhurire tucoke yendio aneo kigina kiu torero ni tugika kama undu aheo mugunda wina kure Nyandarua yes nigana riri ona ni ngoro-ini yakwa ri jigwe ndire uria atiriri keki gikuheano kiheo an Kariuki ri uria ugukigura ri tondu gikuite anointing ri kane ukigwa wega i ona aria mekurigania nake ri kane megukigwa wega i anyway no hena namba dagi ne damiona okay aya ndike mugarie Ngai agiteithia korwo akitie ona ndi kana ni njui no tonda thakaro iboro wake no goro ihota ukimenya nikaida karaga kinya Ngai akuririkana Ngai agiteithio da imagine atiriri hari undu Ngai arabangira mundu wi handu uyu aratwirorera na nduima no Ngai mama arapegenya bairo ni ambia kuririkana andu ni ambia kuguria bairo iria kuguria bairo riu haya
Hello. Hello. Hi, kwa rotia. Wrong number. Hello. Wrong number. Atiriri. Auga ni wrong number. Jehova. Aya, tukigario ringi. Hello. Hello. Naongea na Ann? Hapana. Naongea na nani? Ninakwambia mimi si Ann, wrong number. Okay. Kai pastor. Darwa na beo ringi pastor. Ngwĩciria ya tondũ rĩrĩ Na he mundu njui tugite na no ngikona namba ya Ann Kariuki ndeciria he mundu ndimwithie murie nigetha riri ni undu wa githaa aya Ocio na tara igwa gikuyu. Oro pasta. A quick one. Tandejana na bari ri. Mutumia wetagwo Ann Kariuki roinite gikombe giki. Please. Haya, okay. Pasta na beo delete. Ara wandumeire. Ona. Ona tiripati yako ni yake wandumeire atiriri. Ona wahire namba. Tamekonfamu tareke, tamekonfamu wega hii. No ngiri go namba yake ndu ndigicenjeka. Iki tena 691 ne riu ri okay, keto mweno tukonfamu neno. Kai ndeke nguire. Nona kirathimo giaku gigukora. Ona namba ingihikio. Gikoroketaga wi haria ona namba ndenda muthome na kaundu kau. Ona namba ehitio utigaga ni wanyitwo nikio. Ocio ni ungo watu mane. Oru mundu magiru. Ino ni igira. Good. Ni mari ndona tari dio na be. Tatiga. Tuone. Aya ona ni nyuma nayo. Ona yo kiri nayo. Nyuma nayo. Ona eno iyo wina pastor tio. Tondu ria ni ndi nayo ri ni wena ya he. Ni kuona ndina namba yake. Ni kuona ndina namba yake. Iyo wina yo ri. Tio. Ni mwenye nyuma na namba yake. He handu irora nuhani? Hanini muno. Uri wa gutumira namba iyo ri. He wandumeire. He namba irora. Ngocia no kohia akire ati namba emwe. Ndio akire ati. Tondu nona ni ngume save ite. Ira 5 na 4. Gukirigitwo no ani nyuma nayo already. Atakirathimo giaku hari hothi rori. No kiri gwetha ta network ethirukaga uguo. Nginya ikuhutia hari ori. Exactly. Yes. Haya, keto mucarie. Ngai ateithia ikorwo we oni. To copy this, dial 11 for 1 shilling and 50 cents daily. Hi Ann. Yeah. Kwaro atia? Lauru. Ni njĩtagwo barothi wa thayũ i. Barothi. Nĩ ũrĩ waigua mũndũ ta ũcio? Na kuigua na kuchere tote atete nawe kahinda we. Aja, serious? Ni wewe ndokoragwo kũrĩa gwa kĩrĩa kwa Kĩgoco. Twachatĩte nawe ndĩ kuu no ndoimire last year. Ndatigĩrĩire gwa Kĩgoco. Ndiuga nĩ ũnjũĩ. Ndigĩrĩirwo nĩ we ngũĩ. Okay. Tuonana. Ũrĩ o kũrĩa Gĩkũyũ? Ndio Gĩkũyũ. Na ithuĩ twakũhũrĩra na mũthuri mũrata waku wai. Twĩ kũndũ gwĩtagwo Malindi. Ndika nĩ ũrĩ reke waranĩrie nake tondũ wĩ haha i. Okay. Ndĩ aratega rĩu koguo tũrakũhũrĩra twĩ rĩara-inĩ. Ũguo as we speak twĩ rĩara-inĩ twĩ YouTube live. Na nĩ gũkĩendaga aranĩrie na nĩkĩo ndikwambĩte gũgũ-prepare. No ngugĩte tũgũkũhũrĩra rĩera-inĩ tuona namba nĩ hĩndĩ twetia ona gũtuĩka twetia ndacoka ndakora nyuma nayo.
Akahogea kiamba kunjira nikio urenda kunjota na ndwara rĩera-inĩ. Ndukamake tondu ti ni kaundu kega nikio iteto nginya ingikuhaririirie. Okay. Aya aria nake haha. Ani Kariuki? Yo. Niĩ njĩtagwo Maina wa Maryland. Na twina barothi wa thayũ. Nĩguo. Na twina Pastor Ngaruiya. Na twĩ kũndũ gwĩtagwo Malindi. Na hena project ho tukoretwo tukiendia iretwo Beura. Beura. Nĩ njũĩ nĩ ũhoro wa Beura. Beura nĩ kwambanĩrĩria na Ngai. Nĩguo. Na mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, twaiguithĩka he mũndũ ũmwe tũrenda gũtugana buroti ya gũkũ Malindi. Tũraciendia 200,000. Twaiguithĩka he mũndũ tũrenda gũtugana buroti ĩmwe. Na gwatuĩka we nĩwe tũkũhe buroti ĩyo. Na hatirĩ ciringi ona ĩmwe ũgwĩtio. Tũgũkũhe title na maũndũ marĩa mothe magĩrĩire na hatirĩ ciringi ona ĩmwe ũgwĩtio. Buroti ĩyo twakũhe tu o kũiguithĩka tũgũtugana buroti ĩyo. Ona we wĩigue wĩ mũtuge. Waheo kuma kwa kambuni ya Maryland. Thank you so much. Yes. Wow, thank you nĩ tondũ wa kũnjĩciria. Thank you nĩ tondũ wa kũgĩa na mũrigo ũcio na wendo ũcio na wa gũkĩnduga. Ndacokeria Ngai ngatho mũno nĩ tondũ wa kũririkanĩka. Thank you. Andũ nĩ mariganagĩra no thengiũ kwĩ Ngai nĩ tondũ nĩ aririkana. Karibu. Ndacokia ngatho nyingĩ mũno nginya rĩu mũrathima na mwĩke maũndũ mega na mũtheremie. Na wĩra ũcio mũraruta Ngai witũ ũtuĩke wa kũũrathima na kũũtheremia. Amen. Ndacokeria Ngai ngatho mũno nĩ tondũ wa kũndirikana. Thank you, thank you. So much. I'm so grateful. Okay. Aria na barothi. Thank you. Riu mundu gwitwa ni witu ri. Nĩ barothi wa thayũ. Ngai nĩ kũnjĩciria. Nĩguo. Na kũnjĩciria atĩ no mũkinye handũ mũtuĩke a kũndathima. Nĩguo. Ndacokeria Ngai ngatho mũno nĩ kũririkanwo. Amen. Riu mundu gwitwa ni witu namba 1 ni njui ni ugwitikira heane namba yaku rĩera-inĩ tondu kuri andu mendaga kumagaria kirathimo. Na no hakorwo hehega ri. No hakorwo hehega ũngĩtuĩka atĩ ona no umagario na kanyamu. Nĩ andũ arĩa maratwĩrorera. Nĩguo. Rĩu koguo nĩ ngũheana namba yaku rĩera-inĩ nĩgetha mũndũ kwenda kumagaria kĩrathimo kĩu rĩ. Eke ũrĩa Ngai angĩmũhotithia. Namba 2 rĩ. Tondũ nĩ tũramenya rĩngĩ ndwahota kũremwo nĩ gũka gũikara Malindi rĩ. Nĩ twakorwo twecũrania atĩ kĩa kĩu no tũkĩendie. Tũkũnengere ciĩ mbia. No igua tũrakĩendia 200,000. Tũkũnengere ciĩ mbia. No ko hihi wĩna ga project kana no ũkorwo ũngĩenda kũgũra handũ hangĩ. No tũigue ithuĩ nĩ twakinyanĩrio ũndũ ũrĩa tũkwendaga gwĩka. Tondũ nĩ tũĩ mũikarĩre waku na mwĩkĩre waku wa maũndũ rĩngĩ no ũremwo nĩ gũkinya Malindi. No tũngĩkĩendia tũkũrehere ciĩ mbeca rĩ. In real sense we nĩ ũkũmenya nĩ buroti twakũhe. Nĩ twakũrehera mbeca icio we ũhote gwĩbanga nacio. Ũrĩa ũguo gwakwo nĩ handũ hangĩ ũkũhota kũgũra we nĩ ũkũmenya ũrĩa ũgwĩka. Ngai witũ thengio mũno. Tondũ ngoro itũ nĩ kũheana ti kwenda kũmenya ũrĩa ũgwĩka na mbia icio. Nĩguo. Niĩ ndĩ mũndũ wacokia ngatho mũno kwĩ Ngai. Nĩguo. Nĩ tondũ wa wendo ũcio, nĩ tondũ wa meciria macio makũnjĩciria meciria mega ma thayũ. Nĩguo. Ndacokeria Ngai ngatho mũno na mũrathimwo mũno nĩ tondũ wa wĩra ũcio mũraruta. Nĩguo. Wakwĩciria mũndũ ta niĩ ti ũndũ wa kawaida. Nĩguo. Ndacokeria Ngai ngatho mũno. Rĩu kĩrĩa tũgwĩka rĩ. Nĩguo. Rĩu kĩrĩa tũgwĩka rĩ. Nĩ njũĩ no tũgoka na Mr. Maina na Pastor Ngaruiya ũguo tũrĩ. Tũgĩũka gũkũrehera no twende ona andũ makĩone harĩa ũrĩ. Na ũgĩkĩmarĩria hanini twĩ live. Na nĩ twacokia ngatho mũno makĩria. Na Ngai athiĩ na mbere na gũkũmenyerera na gũkũgitĩra. Amen. Ndacokia ngatho. Ngai amwĩke wega na mũgĩe na mahinda mega. Amen. Nĩ tũkĩbanga hĩndĩ ĩyo yakinyanĩra nĩ ngacokia ngatho mũno ĩno ingĩmuona. Okay, thengio. Thank you. Asante sana. Na rĩu tũtarekĩtie rĩ. Buroti ya Ann rĩ. Tondũ nĩyo tũkwendia haha rĩ. Ũka tũmũhe buroti namba cigana? Buroti ya Ann. No tũmũhe namba rĩrĩ. This is plot number 84. Plot number 84.
koguo mitambo ina ro matwirorera ri plot number 84 twamihe ani wa Kariuki no ni tukumiendia nigetha mbeca icio ri tutwarire an. Yes good. Riu mundu gwitwa ani ri ngwici no igwo ria tuiga na ndienda kuhe andu namba yaku nigetha mundu ukwenda kukumagaria na kindu ri kumagaria kirathimo kiu ri tukwara kihunjio kia tukuhunjia kihunjio kia uria Ngai angiguria fairo ciaku ringi fairo yaku ringi ikorwo teriganiire ona ikorwo ringi ni hithe amiguorie ringi. Amen. Riu koguo na andu aya no twakimarathira onao Ngai no oguo tugwethagiria namba yaku twire araini oguo noguo Ngai akuririkana na andu aya maratwirorera Mwathani aromaririkana onao niguo ni mutugi yakwa ni yakiburio fairo na ndacokeria Ngai ngatho niguo ona ciawa ni cikuburio. Amen. Ndacokeria ngatho. Okay, thank you so much. Na namba ya mundu gwitwa an 0722 242 691 0722 242 691 eruta garito ririko an Kariuki ria gatatu jetagwo Muthoni Kariuki an Muthoni Kariuki ndaugo ni undu wa andu a said we've made amarito matatu eno wega an Muthoni Kariuki. Thank you so much Ann. Ngai witu akurathime na thie na mbere na gukuririkana na njira nyingi kumagia umuthi. Amen. Ni tondu giki ni kiambiriria kia maundu maingi mega mari okuona thutha uyu. Hallelujah. Tondu mundu wothe urakigwatira na gatiriri ni ndugukiona kuri irathimo no tiri ni uri kirathimo ni uri kirumi ni kuga we ni wambaniria na irathimo kwambiriria riu. Murathime ndacokeria Ngai ngatho ni kuririkano. Thank you so much and God bless you. Bless you too. Thank you so much. Okay. Okay, bye. All right, thank you. Okay. Ndamenya mwana uyu ungiri ngwici Pastor Gero ntugakwo nake muthenya ucio tugathie ndamenya mwana uyu ungi ndututhire mathaa uraite kumabangite maingi ha kwenda meturi hakuhi kweherio riera-ini riu ri wow in fact ile Kenya Begon Farm ugithi na mbere. Yes ucio ni ani Kariuki koguo beura ndina thiroro uguo niguo hari mundu Ngai aririkana yes he mundu Ngai aririkana na ingi muno maririkanitwo no nginya onani ni aririkana muthenya wa umuthi niguo wow riu ri koguo tugaicokeria Ngai ngatho na onawe ndukanage tondu kurai na andu ingi muno ngiraheire andu menacio andu mena ngundu nene na wona tu ohe Ann Kariuki aini taro boro kuringa andu mamenya nuru ari mataramenya magerio manyingi hire muno majakanire ta mwaki basta unyinithagia ndakire nigetha muthi na mbere gikombe giki ni kia maithori gikombe giki ni kia ruo gukinywira nginya ndikie nyumire ndi muhotani. Riu ni rwimbo rwake riu koguo nawe Mr. Maina ungikuwa he handu gukwamite harokwamuka tondu nima no agukwa mugunda no agukwa mbeca no ukorwo kwamite handu ona Ngai arokwamura. Amen. Ona he handu ndwene njui mundu atuma undu tuingi he handu fairo yaku ikuriganiire egucio ere wa iguru wa icingi uririkano. Amen. I receive that. Amen. Ona carbon ya mariradi eririkano. Thank you so much na kia keuri nitugwikineana nigetha mundu kwenda kia kiu na mundu kwenda kurigania na kia kiu nigwenda pastor akirathire na ndagika igiri nigetha ngeri guthima ndagika iria cia haha ni tondu kiu ti kia gia kawaida kiu ti kia ni kia gia cenjia mugunda uyu wothe sure tondu ni hari mundu waririkanirwo ho na gutire kindu kingenagia ta ihinda riu ria kuririkanwo na haria waririkanirwo wanyita koguo ri pastor ndagika igiri taria ciugo cia kia kiu ndagika igiri tu please ni undu wa mwana uri ungi wa studio gaturume ka uthingu ni twagutie na twagucokeria ngatho Mwathani
ani muthenya wa Kariuki na twika kirathimo kwi mabũrũri na thĩ yothe Jehova igũrũ rĩa tungata wake wa woini. Na rĩu Mwathani kuma ũmũthĩ hena kĩwanja kana Jehova kĩaheanwo igũrũ rĩa rĩtwa rĩake Jehova. Ndaria kĩwanja gĩkĩ gĩgũtuĩka kĩambĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu igũrũ rĩa mũtũrĩre wake no rĩo gũkĩgũra mũtũra muoyo. Jehova, Biblia yugĩte whoever will receive a prophet will receive a gift of prophet. Biblia yuga wothe ũkamũkĩra mũnabii wa Ngai nĩ akamũkĩra grace kana kĩheo kĩrĩa kiuma kĩheanagwo nĩ ndungata ĩyo ya Ngai. Na tondũ mwarĩ wa ithe witũ nĩ mũini na anatungatĩra andũ aingĩ, Mwathani ndarekereria Jehova kĩwanja gĩkĩ ũrĩa ũkũgũra. Mwathani amũkĩre ũtugi waku, amũkĩre anointing ĩno Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, githĩ gũtirĩ mũndũ wamũkĩra kiugo gĩkĩ na ndũmĩra message thimũ-inĩ yakwa auga gĩcunjĩ kĩrĩa aruta mũtũra muoyo nĩ gĩa kũnyitana na grace ĩno ya kũguũrĩrio bairũ ĩngĩ. O hĩndĩ ĩno twarĩki Jehova anjĩra nĩ atũmĩrwo maratathi ma gũthiĩ bũrũri Jehova wa Germany. No hana tawe Ngai, no ngĩringithanio nawe mũtũra muoyo. Nĩ tondũ wa kwamũkĩra Jehova reke Ngai grace ĩrĩa ĩkoragwo igũrũ rĩa mwarĩ wa ithe witũ ũrĩa ũkũgũra kĩwanja gĩkĩ, Mwathani ũtugi ũcio oke igũrũ rĩake agĩthi kwamũkĩra mbeca ici Jehova cia kĩwanja gĩake. Ũcio wothe wegwatĩra agwatĩre kĩrathimo gĩkĩ kuogocio na gĩtĩo kĩa rĩtwa rĩaku. Mwathani ũtĩo na wambarario tũgĩthi kũrĩkĩrĩria nĩgetha twandandikĩti mĩgũnda ĩno twaria Ngai wamũkĩre ũgoci na gĩtĩo. Nĩ wega nĩ gũkorwo na ithuĩ ihinda rĩrĩ rĩothe ira na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tuonete guoko gwaku. Twĩna wĩira tũngĩruta Jehova ona arĩa othe maragũra na arĩa othe mareneana Jehova gũtũthikĩrĩria, ĩtĩkĩra kũmarathima, ĩtĩkĩra kũmeka maũndũ mega. Ona arĩa maruta indo ciao ndaria kĩrathimo gĩaku, ndaria grace ĩno nyitane hamwe nao tondũ nĩ kiugo gĩaku kĩarĩtie. Reke mamũkĩre neema ĩno kuogoci na gĩtĩo kĩa rĩtwa rĩaku. Tũrathime tũkiumagara Jehova gũthi kũdedicate mĩgũnda ĩno na tũgĩcoka ndege-inĩ tũcoke Nairobi. We pray for your journey mercies, we pray for divine protection. Na wathikĩrĩria witũ meke maũndũ mega no tugi waku Jehova ũkorwo hamwe nao kuogoci na gĩtĩo kĩa rĩtwa rĩaku. Jehova arĩa marenda kwĩgwatĩra gũkũ na matiũĩ kũrĩa mbeca ikuma, we Ngai ũraguria page ĩngĩ kuogoci na gĩtĩo kĩa rĩtwa rĩaku. Marathime no meke maũndũ mega. Nĩ wega-inĩ waku Ngai wa mũrũgwo Jesu Kristo na wa Roho Mũtheru wa Ngai nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Kuri uyo gukigura kia kiu nacio marigainie nao tondu gukiri andu magurite hau uguo na aria mekwenda kurigania na kia kiu mamukire grace ya ucio waheo na mamukire grace ya kiugo kia muthenya wa umuthi ya kuguririo fairo yao ringi thini wa ritwa ria Jesu. Riu koguo Mr. Maina ngwiciria riu mukiendire na arĩa mekwenda kurigania na kĩo ri othe mamũkĩre grace yo na ũrĩa ũgĩkĩendania gũka inbox kũhetũkĩra namba ici irĩ haha 0798008008 0798008008 kana ya Mr. Maina 0720203721 0720203721 ndarĩ hakuhĩ gũkũria atĩrĩ tũkuma gũkũ tũtaheanĩte tondũ njũĩ kacha yaku ni akuheana riu ni ndiramakaga muno kwanja njugũ itigarĩtie 22 ndoiga bas na riu ndingĩkũria tondu ti ciakwa riu koguo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ arokũririkana oro nawe. Riu mũndũ no ke inbox twathiĩ ku anoint na ndema twina ndeka nyingĩ mũno tondũ nĩ 11:31 na ndamenya mũkũnyumithia gũkũ ũrĩa twoimire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ aca tũtigĩtekera riu pastor ni aya koguo ri mundu kwenda kia kiu ni guka inbox ya kitwire na uri kwenda gukirigania na kia kiu tondu gitie kigurwo ni andu othe actually gikugurwo no mundu umwe na uri ukenda kurigania na kio ni egukiuga na na ni juyo na andu ni makena ni ucio waheo ni tondu it is I don't know na dio regiwa. So may God bless you so much. Ngirekereria fiu ngwire mugodo turendia 200 itigarite broti 22 turendia ciringi 200 cash na meri iri na of course no urihe no wigirire no hold na 50 icio ingi within 2 months ukorwo kirikia gweka uria kiwanja ni kia guru nataka hiyo plot please
naitaka hiyo. Mention but don't mention my name. Wow. Amen. Kiwanja kia ani wa Kariuki plot number 84 nikio tukera Ngai ni thengio. Naguo. Ngai ni thengio. Nona Grace. Nono wakigura. Onake ri. Upoke hiyo Grace. Nona uri okugura aria mekugura hau next hau githiururukiirio ona o mamukire Grace yo. Nona aria othe makigurite guko nao mamukire Grace yo. Turunga witu ni muhokeku. Koguo thengio muno makiria we wakigura ambiriria kwamukira kuma thaa ici ti rucio thaa ici. Ona mbũthi cio the 22 ri. Ciothe cinderetio na kiwanja giki. By the way, mbũthi cio the 22 nĩ nyitithanĩtio na kiwanja giki tondu ci handu hamwe. Ona wacio megukigura ri ona o matiamukire. Ikau nĩ gatura kena Grace ya mwanya ya kuguririo fairo. Nima. No le tojereria namba yake. Kuguririo fairo. No na inyumo kugura mwe hau 22 tutiwe ni ya ona inyumo roguririo fairo cianyu. Nginya cia mbeca. Tondu fairo yaku yahithirwo. Ya bia hari rari gucio. Uturi uri agathina. Fairo ni kugucio hari eri. Igirwo ha iguru nigetha mumirori agiuka ri. Akono yambiririe. Yes. Koguo thank you so much. May God bless you so much. Na Ngai twara muririkano na inyue yangi na mwike wega. Mr. Maina no kuri hena undu ngi ukwenda kuongerera? Niona igera kuongerera kaundu kanini kari ri. Riu tuona twehera guku ri. Ndimarikanie uhoro wa kuria mwena wa Konza. Nigwa. Ati mweri 22 mweri uyu turi riu. Riu tutiri mweri wa 10 riu ndeke no. Ni tugakorwo na Investors Day. Andu reo the magure broti cia Global Residence kuria Konza cia broti 41 mweri 22 ni je ofisi ni muraniria nayo. Muthina bena kuheana maritwa ma andu a mukwenda makamurugamirira muthenya ucio. Ni tondu tugakorwo na igongona ria guthi gucokeria Ngai ngatho na kuheana title kuria andu makera mwero title deed ciao na hiko ciothe tugatombagia na Ngai na turikagia na Ngai. Koguo mweri 22 ni tugathie Global Residence kuria Konza gucokia ngatho na kugati Global Residence ni twarikia na ni twaheana title deed ciao officially ni twacineana. Yes, tamero horo ici tigarite uhoro wa kire. Na ni ngwihoete kwi Mr. Maina andu a unit ya Kidi na Konza 3 mongerero deadline yawe rarira no ndera Mr. Maina riu amekire deadline ira ni megukorwo marihwo koguo nao twameka tore twekiria Global Residence twamongerera thiku 10 peke yake kwambiririo muthi nginya date 10 ni twi andu ni megukorwo marihitwo riu nigetha nawe urikiririe kuriha kia giaku by date 10 nigetha uhoro ucio turikiriria hau no ngigatigwo na nja ukora kiwanja giaku gitinoka na title ya na kiwanja giaku gitinaheanirwo title kana title yaku ndina uma umenye ni ndukanjuria kiuria ni tondu ni matumahete time ya kuigana neguo koguo mweri 22 tugithie kuheana title cia Global Residence igongona-ini riu ni tukandirira a Konza a unit ya Kidi na Konza 3 muthenya wao gakorwo uri uriku andu a Miami ona inyue tumubangite muno tukirikia uguo na ndeciria tigano haria event ici itangikirwo handu hamwe ndeciria citigatigana muno unit ya Kidi na andu a Miami magakorwo mega season ine kamwe unit Arcade na Konza 3 acio muthenya wao ni umwe muthenya wao ni umwe no Miami ni muthenya kando no season ine yo season kamwe koguo weta tie document cio irio gwitio neana na ukumbeura ri yes no na ihenya bai no na ihenya in fact twi mweri wa 10 no tukene muno tungika undu ucio na ihenya tukiuma kwi Miami ri next igako igwo actually iho itu ni atiriri Global Residence Konza 2 Unity Arcade Beura Highway Gardens Miami Gardens title deed cia migunda yothe ihoya ritu ni Ngai ndakareke mundu agathie Christmas utete title deed yaku muhuko ciothe Ngai nyagutuma njira andu othe makomena title deed ciao. Okay. Well, thank you so much and God bless you. Riu okay inbox nigetha nguikiria mafu kia kiu gia ane gia githie no ungienda gutwika jirani wakio please okay inbox nigetha tubangane ugenda gutwika jirani wa actually tuga broti cio 22 ri pokea the same anointing muguririo vairo cianyu na inyue wekona wende gutukiu ni gia githie ri ugenda gutwika immediate neighbor kana ona within the surrounding ya haria kiri wina mweke ucio okay inbox ya 0798 008 008
na Mr. Maina 0720 203 721 no hold na 50 icio ingi within 2 months ukorwo urekereirie. God bless you. Twathiru kwa anoint, Mungu awatendee mema, na iko ni kwenda kwa anointirwo uka inbox yo twire tufagane. Asanteni sana. God bless you.